Ndirenda unjirire ati we ni ukuhika. Ndaguthaitha thikiriria. Ndaguthaitha ndukarege ndawa. Ndunjire njira ati ni ukuhika. Njokerira ndakwira kana ni ngwaga kuhuhia. Mami ndaguthaitha tiga kuuga uguo. Ni ndirenda unjirire. Mami neto ukwaria. Ndaguthaitha mbonywe ndawa. Ni uramenya riu nie thire mucie kwa Prithivi na ndamuria kana no akuhikie. Etikira no nyina arega. Ni ure wa mutiganirie igongona-ini. No ningi acokire thutha-ini etikira tondu ni ahete gitio. Ni akuhete gitio. Ni etikirire. No karani Mami mundu uria wakuhikirie horera mami akuhenirie nigetha muhikanie agikuoya muthie nake no agigutiga njira-ini. We nawe ungihota kumumiriria atia? Urenda gukorwo nake? Urenda gutura wikagira mugathi wa uhiki ni tondu wake? Umenye we ndarakwenda. Ndaragutambura ta mutumia wake. Riu arenda kunyitithanio na Mahira muhikie. We nawe no mugathi wa uhiki urekira ni undu wake. Nagithi we nduramumakira. Uramakira family yake. No kamakira ngwataniro yaku nake. No ningi nindurondura na bata na ithue. Nduri na bata nani? Ndakura ndukanyita tigana nani? Mami horera tu mami. Horera na ndiranyua ndawa ona ndikuria. Horera nginya riria urithikiriria. Thikiriria. Mami. Mami, ni ndiranyua ndawa nginya witikire maundu maria ndirakwira. Ndakwira utigane na nie tondu ndiranyua. Nie ndakwira ndikunyua ndawa nginya witikire kuhika. Ndaguthaitha mami. Ndakwira ndikunyua ndawa. Nduiguaga na ihenya we uhana ta nie. Mami. Haya. Ndiharirie kuhika. Haya, mami. Ndiharirie gwika uria urenda. No, aponywe ndawa ciaku. Na wikare thi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Dore waga kundura ngai nduri waga kujikaria yokurite kwi marika mothe ngai wa ngai ciothe iwe na tondu tigokoretwo memona ta waikuhe ingiriganire oro wakothoma gwotarugano riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811 *277# *811 *277# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa aini othe.
korokoro-ini muturire rugamagio gutari muhioko wa rucio kunyitwo ndanitirwo ndina miaka 22 no kioho ni maica ni ndina miaka 84 na gwitu tukua turi andu na ite kaingi tigairie ha thiko ya kurekererio nayo igatuika ya gikeno ndaigirire guku ndina kilo almost 80 kilos ndaima ndina kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa, tafadhali uitumie. No kimako kinene ni gukora maundu ni macenjirie aciari akwa othe ni makuire othe ni tubundira ndirakorire guku ni ngano kuma korokoro-ini uikarite we muthimire we no rira ria Ngai ni miturire ya aria marekereirio kuma macegera-ini Nakaa nimechanganyikiwa but naendelea ku adopt life. ikaritiga uthako nayo tuikaikagie thirikari kia njera-ini citu o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. ni ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Wow. Good morning. Good morning, dear. Yes. You mago sweetheart waku kana diwe demo iteo. No me ndiramenya uri urauga we. Weteirwo haria murarira. Like urani bebaje ni deo thini wa nyumba eno. Riu o agetererwo ku arari kuira. Niwe ukunjira no muracamania nake kuria muracamania na unjire ni deo. We ni uramenya uri urauga. Ni uramenya kiri urauga we kana kuna shida yote. Thaisi ndiramenya uria ndirauga. Yes. Eno message ni ndakwandikira. Message ni ndandika. Aya ni iritu aria mahakaga namba cia mundu na tariu aya ni andu riu ona marenda gututhukiria our relationship. Hacking indeed. Yes. You have been, I have been hacked. Namba yaku niko hako. I have been hacked. Karora hako basi matigiki hakite mundu ungi. Marahak tondu ni marona twina mbeca na ni twendaine marenda gututhukiria. If you can hear that, you hear. Tiga kugua ta demukigu ndire mukigu ona ni wandiga gukone ndathomire nwanyita atiriri riu ri niki riu uyu tondu niki ugite haha kiugite okay murari kuira ona angikorwo ni tondu ni kwenda musamanie murari ona angikorwo ni handu ri ni kuri undu maugite urathire na mbere kana ki uguo angikorwo turari gwataniro tukiina jenga ndire mukigu no wonder thiko ici urati uri ukwenda you are the king, you own the town ni sawa. You are the king. You own the town ni sawa. Thaisi niki urenda nginya iretu othe. Ni ndungikinjirite njoke gwitu. Ware munini. Niki. Ndu niki gikira tije request stress haha. Ni muvira. Na kwenda ni aboreke. We to muvira urathukia. Kiki wigwite thukitie. We no wathi guthukia micii ya andu we. Ate micii ya andu. Ini? Oh. Jega. No ndiragweta jego kaje gusimairu. Kakwenda mundu ari uru. Niki uraturwo. Riuri. Ni maita maigana ngukwira na ni maita maigana ngukuonithia. Jegari ndakwendete. Nie ni ndimwendete na no ndimwendete kuma ria twari high school nake. Tu high school akinyendete. Ni ona ndirege ucio wendo wa high school ndina thina naguo. No atiriri ni mwakorire na kuruma ni akwendete biu ri. We ni wangirekire atia? We ni angioire. Oire jeri ni kihandu hawe.
okorwo ni akwendete kwanja ndukagwetere Njeri uragwetere Njeri niki ekete ucio na no ngamithaiga mutwarire niki Njeri nakio nyitare nakio in fact ona ndiwe noga kumurogithia murogithĩtie Njenga niĩ tiga kũngua kaitaramenya ũrĩa ndĩraiga ĩyo thimũ ingĩoya hingũrĩra ndĩmũhũrĩre rĩu rĩ asa hingũra ithe ndũrakana hingũra ndĩmũhũrĩre atĩrĩrĩ rĩu wajia kũnjaka nyũmba ya ngoroba we nĩwe ũhikĩtie kana nĩ ngũhikĩtie exactly na nĩkĩo ũrangua wana nĩkĩo ũrangua ũru nĩkĩo ũrangua ta ndĩ kĩrimũ yani tondũ wa ngora gĩcagi gĩkĩ na kama umechoka sirudi kwenu basi so hiyo ndio ilikuwa useme dakika mwisho niguo urari unyingate ndagika ya mwisho umurehe ito ni uragituika jajire wa gucira macira ri ndiratuika jaji kora tu ndiraturwo you are my husband for goodness sake urenda atia nikita kuheaga ndakwira thimu yakwa ni kuhakwo ni airitu ni kuhaku marahakire no tige kunegenera ni report ndireka unasikia ni ndakwire ndukana henie na ngikwira kuma ukiambiriria ni ndirenda ithiru ona ndina muturire wakwa thimu iria umaga guthi kuera nja kana guthi kuera bafu nditorore wiciragia ndi mukigu ona we ni njuri no mubange njama na iritu cio uroka kunjira haha uguo niguo munjurage na stress mungae muone mbia yani Njenga after hiderere riothe mami tu no aganĩtie na nĩkĩo kwĩra gũngĩa gũthikĩrĩria mũciari ndũngĩtherema Njenga mahĩtia makwa manene marĩ gũkwenda tu kiu no kĩo kĩndũ kĩrĩa ĩtĩtie nakĩo ni ngakũhe ngoro yakwa yothe nawe ũkamenya ũgũtĩka advantage ya situation ĩyo no wega ũguo abundithirie gũkwenda no ũguo gũbundithia gũkũmena hatirĩ kĩndũ ndĩrathukia nĩ Njeri ũcio rĩu ndangari ya mwana ta mũrore kuma mũtwe nginya kũgũrũka kĩana ũcio rĩ ona matũranĩtie ũguo na Njenga twarigwo nĩ andũ twamarigwo ka Njenga onete gĩkarĩ mũtumumu ta ndora ũcoke ũmũrore we tiga kũnjĩra hau eki ndathuki na by the story ĩyo ĩthire niĩ ndĩgũthire na ihenya ite ũtarĩ ũraĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ we ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũingĩrĩra mũciĩ wene kana wendo wene tu please ĩtĩkĩra ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya nĩ ndĩrakwĩria ngũrehere marinda haha mũthenya ũngĩrora ta ndĩrakwarĩirie ũru mũhayo wothe ũrutĩte kũ niĩ ti mũhahi nĩkĩ niĩ nĩ gũgũteithia ndĩragũteithia ũrateithia nakĩ niĩ ndirenda ũteithio waku I know what I'm doing you are not please ndũramenya kĩrĩa ũreka reke ngwĩre hatirĩ ũndũ ĩtaramenya ũrĩa ndĩreka no ũtigane na mũtũrĩre wakwa ũtigane na niĩ na ũtigane na Njenga reke tũitanĩrĩre kũrĩa twaitanĩrĩra ũhĩnjio nĩ maku woi niĩ ndũkanegenie rĩngĩ niĩ maũndũ maku na manyu rĩ ndikũingĩrĩra rĩngĩ tigane na maũndũ macio na by the way rĩ githĩ ndũrĩ mũrata wa Njenga tũtithondeke deal nawe ũndeithĩrĩrie tu anyende niĩ ta makarĩ ũguo ũranjĩra niĩ ndingĩhota rĩu nĩkĩ wĩtua ũguo na ndĩciragia wĩ mũrata wakwa githĩ ti ũndeithia njĩkĩre kũu kwĩ Njenga nĩgetha nginya hotage gũ-sort out hote kũmuramura wega ũtige gũthinio nĩ mĩbira haha ta mwana niĩ mareke ngwĩre ũramenya Njenga tu ndũgũ ũkũthi ndũĩteithie exactly mwĩ ndũgũ ĩyo yanyu rĩ ĩgũtwarĩte ha he kĩndũ gũteithagia nakĩo think hũthĩra hakiri mũrata nĩ mũrata na ndikwendia ũrata wakwa na we kĩrĩa we rĩ ona ndĩraigua interest ciaku rĩ ti wendo niĩ count me out niĩ ndingĩhota niĩ ndigagwo andũ athĩni mwendaga atĩa yani ndakwĩra njĩkire kũu ngũteithie no ndũkwenda ĩtiguo gĩikare na thĩna wao wĩbange
Jerry. Mom. Oh. Ndona kurehera giki haha ri. Ona ndigikarire thĩ mũno. Hey. Karibu. Asante. Karibu yake. Asai. Ndio wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra karibu kana nĩnjagĩrĩirwo nĩ kuga karibu nĩ tondũ wa Esai, thengio. You know, wanyita ũgeni oro wega, thengio. Jerry. Hey, Mom. Wĩ sawa? Niĩ ndĩ sawa. Jerry. Mami, ndĩrakwĩra niĩ ndĩ sawa. Ũrariganĩrwo ngũĩ kuma wĩ mwana mũnini, ngakũrera nginya hau ũkinyĩte. Nĩ ngũĩ. Ta Jerry kĩ kĩrakũthumbũra? Ndũmenye wona warega kũnjĩra Jerry ũkwĩra ũngĩ. Niĩ nĩ mamu wanyu. Wagĩte gũkĩnjĩhoka niĩ na ndeto ciaku ri kana na ũndũ waku ri. Ũgũcoka wĩre ũngĩ. Nĩgĩ tikio mũracokete ũkona mũndũ nĩ anyitirwo nĩ depression, angũngĩ nake nĩ athire nĩ anyitirwo nĩ stress nĩ yũragire. Ta njĩra nĩkĩ kĩrakũgia? Mami, tũtikoretwo tũgĩtwarana wega na Njenga. No mũthĩ rũcinĩ nĩ tũgambanĩrĩire mũno. That is normal. Ona ndekuona hata ndĩramwĩra ũndũ tondũ nĩguo nĩ ũrĩa amenyerete, nĩ mĩtugo ĩrĩa amenyerete. Kamotigia ũka kahore nĩ ũndũ amenyerete. Kũu nĩ kuonania mwĩna gathĩna nĩkĩ kũrathiĩ na he ũhoro kiumbũrũ Jerry, na ndũkae kũhitha. Angĩkorwo nĩ ũrenda ngoro ĩno yaku ihoneri, na angĩkorwo nĩ ũrenda mũciĩ waku rĩ ta wĩitũrũre, na ndũkae kũhitha tafadhali, ndũkae kũhitha. Hey, mami. Ndeka ũrĩa ndĩrakwĩrĩte. No arehe? Ndarehe kĩmbo icio ciothe. Rĩu ũrĩkoragwo na internet hĩndĩ ciothe. Mana nĩguo ndĩmĩetereire ihinda inene. Rĩu nona TV. Rĩu ĩrĩonaga YouTube. Maũndũ mothe marĩkoragwo hau, rĩu we no kũhinya ũrĩhihinyaga. Ngai witũ no arathiĩ na mbere. Rĩu ndĩrĩgũraga bundles. Nĩ ciatwara ihenya. Rĩu ũmenye mwana waku nĩ agĩthomeire America. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Ndĩndũ tuĩke mami digital. Nĩguo andũ magoka ku benchmark nawe. Mũtumia ũrĩa wĩigĩtwo level tũtarĩ tuona. No rĩrĩ Njenga. Nĩ ndĩrakena ũkĩnjĩka maũndũ macio mothe mega na manene. No harĩ na ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũria tu. Mami na gĩtĩo biũ he handũ ngũthiaga. Na nĩ ndĩrakũhoya tu ũreke thiĩ tondũ he mũndũ njetereire. He kaũndũ ndĩrathiĩ gwĩka. Atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ũrathiĩ gwĩka rĩ tiko kena bata kũrĩ ũrĩa ndĩrenda gũkũria. Ũthikĩrĩrie no ũthikĩrĩrie. Niĩ ndĩrenda kũrĩ ihinda rĩaku. Okay. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ wandereire, nĩ warehire. Na mahinda nĩ mathiru mũno. Ko ũtarenda kũndua kana ũgĩcokie thoguo tondũ yakĩmenya wanyu nĩ akĩhurũkire rĩ. Ko ũtarenda gũtũtua. Biũ na mano ndege gũgũtua na ndege gũtua baba. Ũkĩndora ũguo mama. Thĩna wĩha. Rĩu rĩ nĩ maũndũ matiganĩte. Tondũ ta mũthuri na mũtumia rĩ mũngĩkorwo hihi mũtiraiguana kana mũtirĩ na mĩario mĩega hamwe rĩ no nginya maũndũ ta mau ũguo makeyumĩria. Aca, kĩu tikĩo gĩtũmi. Kĩu tikĩo gĩtũmi. Na ndĩrenda tũmetirikane woka no atetirie ũhoro wa mwarĩ wa nyũkwa kũgĩa ciana. Nĩ kũrega ũrarega. Harĩa ũkĩra kũ? Mwanjia kũhũnana oro rĩu mũrahikanirie. Yona nĩ kũhikania kana nĩ gũikarania. Njenga wĩra wake thikũ ici nĩ aiki. Nginya rĩngĩ ndaroka araraga na kũu nja. Ndamũria kanjĩrĩria kũhũra. Jerry. Jerry. Tiwe Jerry. Ndagwĩta maita maigana?
ti mundu wa kuiga mucii ngigukania we nundu ngikigua ukirika githuri ukihiuragia mithuru guku guothe guku ni guka tondu wake ona mahiga nyumba ya mahiga ituika ni mahiga muriruta kamwe mukiriaga kamuri kahira yako yo cio weta we ole riu ni kurira urarira na no igua fiu karega nyina kati hona ayo cio we yucio na ndakwiri ruraya ruru watinde haho kinyinira arani ruraya uyu ararekaga atia yucio ngigwira no tondu kiiguaga ri yucio we ta wiroreri ukiona ngari mundu wina thuti wakiigumite ruraya ukihuruka njeri ngigeria gugukania we ukimenyaga wega mwanake uyu kuma muri anini iyo ni primary mutiatoma hamwe agithii cukuru na agithii anake kuu riria cukuru ciahingwo guku ciana ihuririe kicagi angitua kuhingura cukuru kana nathari ciana tiona ciothe cikikorwo ni meite njangirihira watigero no coke owe woe maguru maku wikie mutego-ini tangi ukikwiraga ngiria tira hau igathiururuke kaingira caini tubo caini wina ngirona ni caini rutoni nari nini rona kadi nari riu ndirakirega naki nini ndirenda undue ni ndirenda maundu maingi na ndirenda mwana mucie tutikigia kundu turathimo gujakire nyumba teno ndirenda mwana ni ndirenda undue ugiuka magucera ngaigua ngari ni horirio ni rutirwo miruki ni mwana ngaigua ngenete riu ri ichokio ndirenda mwana thie urehe gacucu gakwa ndigatuire matagithuri ngituira matagithuri ni maundu maria mega unjikiire nduire ngurathime ndire gia gukuhe ngurathime ndathime tucucu twakwa riu ri nikio ndenda ndehe njeri guku gwaku muikare nake umurute unduire kumenya kurora muthuri maundu maria mothe mutumia agirire kumenya niguo tuone kana tukuhotana ukumukua na uritu wake na uhuthu wake mutware kahora no mutreat uria kwagirire ta mutumia igure onawe ukiuga atiriri mathano meke undu kimwe matiaga gukomorania nikio ndiroga te mumaniririe kana tuthinya be kuhega cai tondu ndirona ningi ni ukugwa kiuria we ndio yoro witu nawe ndugeciria ndio ati ni mwaitafire na ndio ni we na githesa ni rugano rwina thiri hithanie gutire kundu kiuria rathi what mimi nakula kila pahali ukoroko ucio wina ugugwike thina ini we ndio uma ukaga utheri either ojagure nie kana ratashi direta ndo mamenye kwanyu no ujoi wendo ukagagia ngoro diga katumie medarati ithagariene o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Haya, Jerry, kare kurirorarira. Kane nitake igua wega niki kiuru. Oi, ke maide. Atire. Kwana te Jerry. Niki kiuru Jerry.
Hatire. Wena mahatire? Ndĩ sawa mate. Ndĩ sawa. Hapana. Uko kaha Jerry? Jerry. Ndĩ no liko mami. Niki kiuru. Nĩ Njenga. Njenga katia. Aranjĩrire atĩ ararĩ gũkũ ira. Na mũraria. Arauga atĩ njoke njikare gũkũ. Atĩ nyambe ndĩmũhe kahinda ambecirie atĩ nĩ mũraririe maũndũ mothe. Atĩrĩrĩ Jerry, kaĩ mũkĩoyana na Njenga rĩ, ndambĩte gwĩciria. We Jerry, ũngĩtĩkĩra atĩa gũkuo nĩ mũrũme guki atie kũrehe gũkũ ambĩci nĩ atĩ areciria atecirĩtie agĩgũkua agĩkũgũra. We Jerry, nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Mam niĩ ngeretie biũ. Gũtirĩ ũndũ itekĩire Njenga. Mam niĩ nĩ nyendete Njenga na ngoro yakwa yothe. Ihinda rĩrĩ rĩothe we no kũniteca tu. Kuma twambiri gũikarania nake ndonaga ta ndĩ mũndũ nyũmba. Aingĩra nyũmba no assume nginya ndirĩ kuo. Irio ndarĩrĩa. I do. Maniko thakaĩ. Yes. Wow. How would they know I was in America? Kukunono ũrĩa kũhana wega. Ona ndirarĩ wa itherũ. We ndũrĩ itherũ. Welcome. Thank you, darling. Yes. Thank you. Wĩigwe rĩu ti wĩigwe wĩ mũciĩ, wĩigwe wĩ gwaku. Rĩu gũkũ nĩ gwakwa. Rĩu gũkũ nĩ gwaku. But as it should be. Nĩ bati gũkorwo gũkũ. Niĩ kwanza mekire sure nĩ ndatigania kinya kwĩ mami. Aikarage kũu. Ona kuko mama nyura mutoro wake ndumucoki na kuwa murutite mahuti-inĩ. Reke ambia hurukange kũu ũguo ĩ. Wake, babe, do you still love her? Unampenda? I don't love her. It's you that I love. But then unakutora kuma mwanyu gweka ata mucoki na kuma mahuti-inĩ akinita wakorogeirwo nĩ ũcio mũire. Rĩu rĩ ndirĩ mũkorogere tondũ arĩrĩ. Angĩkorwo tha icio rĩndĩ nĩ athiĩte rĩ ũrakiuga ndĩkĩrĩ mũkorogere nĩkĩ? But ni ndigagwo mũno kĩrĩa wonete harĩ we. Gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene ndonete harĩ we. Ũngĩtũtigithania nawe tondũ rĩu we nĩwe ngoro yakwa yendete. You're the only person that lingers in this mind of mine. No menye babe ndirĩ ndariganĩrwo. Yani no ume na kũu maju ũgoka ũkahikia mũndũ mũthĩni ũgo mũirĩtu ũcio yani nginya mũirĩtu wa kĩrathi gĩa thĩ. Fofo anyuaga gũkũ atũraga gũkũ mahuti-inĩ. Matirĩ kwao maikaraga broti. And even look at her. Uwe mũirũ. Mitugo yake yo iki. Babe, really? Tiga kuhe ngoro thĩna. Ndakũhakikishĩra na ndakũra wega atĩrĩrĩ we nowe na nowe na nowe na gũtirĩ ũngĩ. Rĩu rĩ, okorwo ũguo nĩguo ũrauga rĩ, ndikwenda kũmuona anywhere around my family. Nĩwe ndũrĩ my husband rĩu. Yes. Wende ũthiĩ ũmũrute kũu kwa mamu wanyu, ũmũcokie na kũu kwa mahuti-inĩ. Consider it done, dear. Rĩu rĩ Jerry rĩ ngekĩũria ndĩrenda gũkũria nĩgetha mũrĩkanĩre na mũrũme guo ũke akũrehe gũkũ rĩ nĩ maira nĩ arokire na anjĩra no we wĩ mũtimia rĩ we githĩ tu uma na ihinda rĩa kũmwĩra niĩ ndigũthiĩ tondũ niĩ ndakũhikiria akũrehe gũkũ akũhikirie mũikare nake gũkũ tondũ no wetĩkĩra akũrehe rĩ ũgoka wĩ mũtumia wa ũgwakwa oro rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkuoyana tũthiĩ oro gwaku. Mathe niĩ ndĩ mũnogu. Atĩ ũkanoga? Okire andigania haha ũguo. Ona ndananjĩra nĩ gũka tũroka nginya ndinakua nguo. No rĩu weta mũtimia rĩ, nĩ ũreciria harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũthiĩte na mbere? Ndĩrona tokorwo nĩ ũrĩa tũikarĩte nake tagĩte mwana rĩngĩ akanoga. No ũtakĩrĩ ũndũ tũtageretie. Rĩu we rĩ, mũtimia nĩ mwana. Ndũngĩikara kwa mũthuri ũikare mweri mĩeri mwaka mĩaka ĩrĩ ũtarĩ na mwana. Ĩka ũguo kairĩtu ĩ, thiri nĩ kũgĩa mwana. Ndehere gacũcũ. Ingĩra kũrũĩrĩra mbara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gacũcũ gakwa nĩ ndingĩtĩkĩra gatecwo. Pata mtoto. Gĩa mwana, mũndehere ndere.
nyina Njeri nĩ kwega mũno ũrĩa kuo wega o wega warora kuna gũkũ ona nyuma kũgucaririana na gũkũ nini rĩu tondũ harĩa nĩ ndĩrerirwo hena gatuka karahingũrirwo rĩ na ndĩna kĩa matha 8 rĩu nĩho ndĩrenda gwĩka atĩa gũthiĩ gũkĩrora kana nĩ nguona iria nĩ wega harĩa kĩanda no tanamba gũthiĩ rĩ he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra ona nĩ ndakena rĩrĩa ndakuona karĩkũ nĩ ũndũ wĩgainie na Njeri nĩ kĩeka nikiureka huko ni nikindireka gwakwa koto iri guku ti gwaku guku ni gwakwa taba ukire hau guku ni gwakwa agikorwo ni wira gwitiirwo wa kuhura nguo uhure umio thie tikwanjĩrĩria gũthondeka maũndũ matarĩ ho nyuki ndoragwo kuma mutwe kuma mutwe nginya kũgũrũ hana kuhura nguo gũkũ wiona ti wio hana kuhura nguo kana cio ira ngũrutĩre ciao hĩndĩ ĩyo ciakwa and guess who muthuri wakwa woi how you wish also ndiratuika waku anytime soon njeka nĩ muthuri wakwa neno nĩ nyũmba yakwa na gũkũ nĩ gwakwa na nĩ wĩra uma no thie na rĩu rĩ nĩ gwaku ndirarega ũthire bateo na kũruta mĩrigo gwĩ gwaku think the moment ũgwĩkĩra hakiri-inĩ ciaku atĩ he's no longer your husband and he's my husband nĩ ũgũkena mũno bebi ndakwĩra gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ ũndũ ũracenjia nĩwanyita we nĩwe ũrauma thaa ici niĩ ũrangenja tondũ ndiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ũhũthĩrire gũka gwakwa hũthĩrire rĩrĩ wendo witũ wakĩambĩrĩria niĩ nĩ kuona ndĩrona atĩrĩrĩ kaũndũ kau rĩ wĩna ma na ndeto icio ũroka kũhera barabara ndĩna ma ona korwo ndinakuona nĩ ingĩagwetha ĩno nĩ wamenya na ndũraga njugaga njukũ nĩ ciatigire gũkorwo ciria cia tumia igĩtigĩrwo arũme niĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheretwo ta icio ti nyina wao rĩu no korwo mamu wao ndaramenya kĩrĩa kĩrathi na mbere no we nĩwe ũramenya mũno niĩ nĩ wakinĩ wakwa reke ngwĩre ndeto cia mĩciĩ yene nĩ ũgũtiga reke ngwĩre Bethi atũrĩte andamĩte njenga rĩu kamweke karĩa konekete nĩ egũkoya nĩ ngũĩ kĩama nĩ mũthenya ũngĩ ũratũraga hakwa we nĩ ũndũ wa Njeri akũrega rĩ rĩu menyete rĩu ũkũgerera nginya thuru nyina ũgĩthũkia harĩa ĩkĩnyitĩrĩire ũguo ĩka ũguo ĩka uchunguzi niĩ hotiri ũndũ ũngĩ ngũkwĩra niĩ kĩrĩa ngũkwĩra ĩka uchunguzi wĩkĩre atĩ wĩmenyere wĩ wika kĩgere ũguo gĩthiĩ rĩu Jesu wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũgũkĩagĩrĩte we ndũkĩrĩke wĩhia ona hanini rĩu rĩ we rĩ kĩrĩa wagi gwĩka rĩ nĩ investigate ũrore ũhoro ũyũ tondũ nĩ gũgũthũka we tatigana ndeto cia mwana wakwa no tigane na gwake piu no igua ha thĩna gũtirĩ mweki wega we rĩ niĩ nĩ ndakũhe ũhoro thiĩ wega we Jesu tarĩ kawĩhia ũrona kanini no mĩciĩ nĩ ũhotaga kũrũmbũiya wendo ũrĩkũ we no hanaga kĩmbu ũrĩ wenda mũndũ ũkoragwo hĩndĩ ciothe ũhana kĩgĩũgĩũ rĩu rora we warĩ ũkoragwo na mũrata ũrĩkũ we mũrata wakwa nĩ your husband no I mean my husband we rĩu we nĩguo hana thĩna rĩ ti thĩna ti gũikara broti ti kĩ look at yourself get alive gĩa na mũtũrĩre ũcio nĩguo ndĩnaguo nĩkĩo njenga ndagũrire ũguo hana nona ogu ndĩna thĩna kana nĩ ũtheke kana nĩ wĩke atĩa ogu ndĩna thĩna noguo njagũrire rĩu ta kĩmake nona kũu kwanyu mahuti-inĩ kũu atĩ kwanyu kũu mũkomborete because you don't have a homeless kũu nĩkuo ũkuoya tũindo tũu twakuagĩra ona tondũ njũĩ kĩrĩa wagĩra ũcoke kũu because I'm the newly wedded wife no nyende kuona mamu wa Njenga agĩgwĩtĩkĩra atakĩrĩ mamu wa Njenga ũhingĩtie na nĩ Njenga rĩu kwanja tawe nĩguo nyihĩrĩire haha rĩ mũrona bona Njenga ndĩ makauga atĩa
Bona Kiama. Mucio kuaga ngaguro. Nĩ ma. Nĩ hĩndĩ kablosi cirahakwo rangi. Nĩguo gũkĩagĩre gũkĩhanane na nyũmba ĩno. Aya, cirahakwo nĩguo cireka atĩ ciracaina. Cirahakwo no kwanza cirahakwo rangi ũrĩa wa maguta. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ cafe ndiorĩkana rĩ. Nĩ wĩra. No ithuĩ tũkiuga atĩ no ngira no rũthingo rũhakagwo na kĩrĩa. No hakagwo rangi. Ũguo nginya kũrĩa kũrakinywo rĩ. Nĩ kũhakagwo. Rĩu tena ũguo rĩu ndĩ cafe. Ndiĩ no gũke mĩaka 2-3 gũkorwo ĩhana ũguo. Au nĩ hega ũguo. Na rĩu rĩ. Kwĩ ndeto itangĩbindĩka ĩ. Itangĩarĩrĩrio. Irĩkũ icio? Nĩ tuma na nyina Njeri ĩ. Okay. Na ndeto nĩ imũkinyĩire. Maũndũ mau mothe ũranjĩra rĩ gũtirĩ ũndũ wa maheni. Nĩ njoketie Njeri kwao na ngarehe Bethi gũkũ. Tondũ ũcio nĩguo wendi wa ngoro yakwa. My brother, ndĩrenda gũkwarĩria ta my brother haha. Niĩ mamu wa Njeri onawe andũ acio menye ũrĩa methĩna. Andũ acio makomaga wa gũkombora. Andũ acio nginya nĩ mahingagĩrwo nyũmba. Andũ acio nginya baba wao. Baba wao onawe nĩ mũrevi. Ndahota nginya gũthomithia ciana. Andũ acio gũtirĩ matiũĩ nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Rĩu menye ũkĩte atĩ ũgakorwo nĩ ũgũkũrehe kĩũndũ kĩu ta kĩu. Tamakuo na kũmũraga. Mũtumia ũcio hatirĩ harĩa arĩ. Hakuna ndarĩ kĩndũ etigĩirie. Kĩhiko kĩa mũndũ nĩwe mũndũ wĩthondekagĩra na nĩwe ũmenyaga harĩa gĩkeno gĩake kĩrauma. Angĩkorwo nĩ tũgũikarania na Njeri na gũtirĩ gĩkeno ndĩ nakĩo rĩ, gĩkeno niĩ ndĩrona harĩ Bethi rĩ, hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ? Rĩu kanyanya rĩ. Ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Nĩguo. O tũkĩaragia rĩ, tamba wĩkagũre. One, kwanyu gũkĩhana atĩa? Ona karia nĩ ũmatĩtie nĩ thengiũ. Kũrathimwo nĩ Ngai. Ndirĩ atũikagia karia na kũrĩa nyuguto. Rĩu nĩ karia ngakũrugĩra gacaita kau kega nĩ ũndũ wa irathimo cia Ngai. One, tikio gĩũkire. Karibu. Nĩ ũndũ wa gatu kau ngũkwĩraga. Nĩ rĩrĩa njiguire Njeri wa kwĩ gũkũ rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndurire na ndarigwo tũgũteithania atĩa. Niĩ rĩ, nyina wa Njeri rĩ. Njeri gũkũ. Na niĩ ira njenga wakwa rĩ. Arĩ gũkũ oro gũkũ. Akanjĩra mena matirĩ na good terms na mwana ũyũ waku mwarĩguo. Ũguo rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ngucanio ĩyo menayo rĩ, ambe amũrehe gũkũ. Ambe acokanĩrĩrie meciria make na ikare ebangĩte. Niĩ na niĩ rĩ, Njeri waku tondũ nĩ no ta mwana wakwa rĩ, nyambe ndĩmwarĩrie. Nĩgetha magĩcokanwo rĩ, tũkorwo tũgĩthondekete. Nĩho ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wakĩnjĩra ũguo. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte Njenga hena mũirĩtu moyanĩte nake na atĩ nĩwe ũtũmĩte thĩna ũcio wothe woneke? Mũirĩtu ũyũ wa Bethi ũcio. Ateke? Wĩna nama wa Njenga ũkĩmenyaga biũ. Bethi nĩ mararĩ na karuruma haha mũthenya ũngĩ. Karuruma ararekeirie kũ? Ndararekeirie cero? Ararekeirie cero aroguo mwaka mũgima na thutha wa ũguo marona ũguo ti kũiganu rĩrĩa aracokire mwana ũcio aroka. Ningĩ rĩ, ona nĩ nyonaga tarĩ kũhingwo ndahingĩtwo maitho. Onawe ũngĩrora Njeri rĩ, nĩkĩ kĩega ndonete harĩ Njeri? Mũirĩtu ona ndiona ndahana. No ngwerewe. No rĩu rĩ, tarora family yao. Tarora we ũrarora mwena waku, gĩkeno tu kĩa mwena waku. Tarora gĩkeno kĩa Njeri ũcio. Rora kairĩtu kau nginya nĩ kanjĩtie gũtheũka nĩ tondũ waku. Family yao nĩ maragĩte na kamwĩhoko kangĩ kamwe ya kuona nĩ no magĩe na ũtheri thĩinĩ wa family yao. Kĩamba wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na no ngarigwo atĩrĩrĩ, kawe ũrarũgama mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa thayũ. Na mwena wa thayũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũciari wa Njeri na family ya Njeri makorwo mena thayũ.
tamaka urokire kuma America urokire utuike gikeno kirathimo itura-ini riri imagine gwituika atiriri ati njengarokire arajia kuragana gukorwo mbica hana ati ungirora Njeri ri uringithanie Njeri na ni ri ona tutwaranite na Njeri aroneka hana mwana hari ni ona andu no makarigwo atiriri uyu niki arekana mwana munini uguo mwana uriku mundu ina kwi miaka 30 ru akiri kuyo kiroithe uthondeke uria we ukweta riu natigwo uguo ono thakari Njeri no thakoriku owe ndiwe nake ningi nikimwana kiriku giki maranyitanite nakio hindi no Karuruma muohe Njeri anyita taito ya Karuruma ni asagarurithia mugunda thaisi Karuruma uromuona ahandite muguruki arathi na baraki yaragiria uyu nake wa muhingisa macenjania mugunda onake thaisi turaria araita rutata mwana ni tiria mbere na tiria kere kuigua ndeto sige bethi uyu atiriri nyina wa Njeri bethi uyu ri ni muiretu uria utari aciari makuire katurari uhoro wa bethi uriku bethi uyu ri ona ciari ya kwihumo kiao gukuaria gikorwo no uririkane ri ithi bethi ndarenda garigie na kagunda gaka kanyiriritie ati we wahairia na kewira iria atikoragwo matiakorirwo nyumba maria ku atiriri muruguo ri itwihoto turi aciari na nikio gia tumanjukeri ni turugamite nyariria riritu tapotige nyina wa Njeri ni uraririkana kamwana gaka karendirie mugunda ucio marike kuria mbeca rei awe ni Njeri ogotorora kuruke ndagarira ni na Njeri ndukagerie kuthira oguo wakwa ndagukirita we tikira hora chikoma njorare mundu tumahatha tu pragia kuwete twagirirwo ukorwo tukiherithika muno riria meririria mathu maitana na iroto cia ngoro no nginya ndiriherie Abishak mehereterera wone ura ngugutwarithia gutire mikuru minene kwa mwendwa nie riu ndirenda family yakwa pragia na Kiara no nginya manjokerere ni urata murumu ucacitio ni wendo we niwe ngoragwo nyendete muno nie ndi na ngutura ndi muthiru wa mutumia umwe ni rugano rwa ngahia cia wendo iga Kumkum Bagia o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 2 cia hwaini o guku kwa Inoro TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. no wende rwimbo ruru rutwike rugambirwo thimu yaku hinya star 811 star 344 hash uririkane atiriri Inoro ni muci wa aini othe Ndakoria terere bethi nikio reka guku kwa mwana wakwa agano wakinyire no kuhihirio rehiuhiria mangithete kwa muthuri wakwa ata muthuri waku kai mwana wakwa gikiria timia igana ningi were ene bethi uria njui kana ndi uria itoi bethi ni urokira kwegwatira indo cia mwana wakwa ndakoria terere bethi orori wororagire mwana wene ri mwendia mugunda mwari ari urokira kwenyitira indo cia mwana wakwa mam nie kiuragana na niguo nie matemo thiku nie ngai mwana arerirwo kinya kanitha-ini atiga yo nginya kanitha-ini mwana ka waka mwaro mwanyitana ri ti maratathi aroya githe ti korwara arwarire
Riu ri mami mana niguo na maundu macio ni maundu ma family yao ri ingiekire Tumia mwana kä å rä å ngä wakagiri rä thaici ndarä njera å coke å njä re å kä te nä getha mwana wakwa akue kana thiä njera niä hatirä å ndå ta å cio ndä reka mwana waku nä twendaine ta må tangä tå he chance atä rä rä nä mwendaine reke ngä kwä re gå kå ndiragå tiga nä kä o erå hä te o nä kå ria matunda gå kå mwana wakwa ndagå kua nä å ndå waku ndakå rwara nä å ndå waku na ndakwä ita nä å ndå waku ndä renda gå kå ria atä rä rä mwanake å rä a wa njirani rä thaici eha eka mä tä mami maundu mangiakire maundu ma Nyogatumia tinino we katumia arare utakwaza taingira nyumba wa indo cia kuma kare mami ni kuma guku ndirakwira ni okuma ni twendanite na Njenga ni kile acagurire we mwana wakwa ahikirie Njeri we ni ndiramenya kuri ora umi Njeri ucio takuhea ginya mwana we ndungienda gwitwo cucu ndi gwitwo cucu ni undu wa muiretu muragani reke ikare kwenda uko mwana ucio wene ri angikigia mwana atia na riguo mumutecire mwamutuire tare muruti wa wira na githe ndari na kuoma ndaumia thio atutige na thayo twina Njega tondu ni twendaine ndenda gukuria atiriri tondu ni uwi muno mwinake no wakoririe uri ungi ndenda gukwira o we tondu ndirona ni uwi muno na ni urenda kunjatha ucio mwana ni ndeciarire na ndeno yakwa no tuo kunjathira mwana wakwa mathukia Njega atanathie nginya Amerika twari na ndugu Njeri niwe wokire gututhukiriria ndugu itu nie riu he thina uriku gucokerera mwendo wakwa wa kiambiriria ni twendaine na nikio ndehete thiini wa mucii tondu ni anjihokete reke ngikwire tondu ni akwihokete riria okire ri ni murango wakwa nyiwagire kumenya nigetha thiagire Njeri ri ndamenyete wari kuo kana mwari ndugu mami guku ndingiuma thaici taru ndina nda ya Njega arandehire guku ni uria ateke kwao thikiriria ngwire muiretu ndire handu ingienda njigwe ni mukuruhanite na mwana wakwa wa mbere you are criminal muiretu nyitana na mundu athine Muiretu ucio ona gutiri handu ndamwendete ona na 10 uguo na ukibura kaikara kuu utamwendete riu ri ndio ni ukimwekire uguo rauga ngakiengakire ona inywe ni inywe mwangorogeire tondu muiretu ucio ona ungimura guguo ri njongi ya muthemba ri ni waki nawe reke ngwire we ni ukarira no rithia andu anyu niguo ndaku reke ngwire ngoro yakwa riu yendete bethi ingira nyumba no kowe mwari guo ini bethi uria ndagarire gĩcungi gĩtarũku tarithari ndwĩku ehutagĩrĩria nginya mũmero kĩrĩa hutĩrĩria gĩkoma nawe nĩwe watigara we kũma ũiru wa andũ nawe ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩrĩa thĩna wakwa ndegũkĩũrĩra ho reke njuone wakwa ndegũkĩũrĩra gũkũ na ndure mundu mwega we riu niki Jesse ora mundu ndagiukaga gakebo gakegeithia mundu ngeithi ndikwenda ukaga na muiretu na ndundi maita maigana undu ugite mbia ciakwa ndukamake ningumaka tondu ndurandwara wega ndona ndi guku we gwira maundu ndukaigwe na gathina riu ndugithondeke tha ici ni kari ndirenda kaivane ha kaivana ri mani guikorwo nguthondekete thondeka we atiriri we nigu guthondeka ndukaigwe na gathina njira he kaundu urenda kunjira njira njikarite ha mani ngiciria muturire uria uthia ugakora andu na uria uthia ukahingica andu no hingicitwo he mwanake twathomaga nake miritu mwanake ucio agifanikirwo no watongoragia kirathi gitu agithie murimo na scholarship tawe warigagia nie ndiare muru nie ndari o hagu uguo ende kungenia riu athi kuria ri yambe githome kiona wira ni iracokire na mbeca kingaire kindu ndingiaga gukorwo ni rakugaire nduhorere njamba yoka ri ikioe muiritu twathomaga nake getagwo Njeri magikarania
to twa micega-inĩ ni tatarĩ tu twa kũnyitithania ũguo mũkanyitithania mĩcege mũgathiĩ mũgaikara era njamba ĩgaikara rĩ ĩrona mũirĩtu ũngĩ ĩrona gaka ka mbere gatiarĩ niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere ararehe mũirĩtu ũngĩ etagwo Bethi ũyũ Njeri rĩ aramũtwara kwĩ nyina kumuingia exile kuu ati exile ne kumwira ondoka kabisa mũirĩtu nake ũyũ rĩ nĩendete njega aracoka maroka mũikarage kũ hau ati kuhana tahena kiria mathano mekio ũndũ kĩmwe rĩ matiaga kũringana icio irugĩtwo wega ati icio ũtaraigua kũiga thĩ ici cirugĩtwo wega ũguo nĩ niĩ ndĩrona we haiya nĩ amaruga ndũrona kwĩna aruti a wĩra ndĩrarehire ira nĩ ngũthiĩ ho ngĩmonaga ũkĩmageithagia rĩu Bethi ndĩna kĩũria na ti kĩũria kĩna ũru na ndiroria ndĩna marakara kana kĩ tarĩ kĩũria kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩkĩ ũtindire ũkiuga nĩ ũkũria babe ndũrie niĩ gũkũ gwitũ mũgũnda ũyũ witũ nĩ ũrekĩrwo booster na rĩu one of the documents nĩ ũndũ wa gũconfirm kana mũgũnda ũyũ nĩ genuine nĩ witũ rĩ no nginya tũkorwo na title deed rĩu ndathiĩ document-inĩ ciakwa safe-inĩ yakwa ndathiĩ ndarora ndona ndirĩ na kĩ na title deed na rĩu rĩ indo ici nĩ ciaku na nĩ very important document indo ici nĩ ciakwa na ndutĩte wĩra wa mathaa matano ngĩrora title deed ĩyo yakwa na nĩ ndamĩaga biũ na ngoragwo ndĩmĩbangĩte wega haha biũ babe tokorwo nĩ ũtanarora wega githĩ indo ici ti ciaku nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ũgĩciga wega surely my dear indo ici rĩ cikoragwo under lock and key ũkaiga ũkahinga niĩ ndiũkũrĩa ndimĩonete okorwo nĩguo ũrenda kũnjũria ndionete title deed yaku ya mũgũnda ningĩ ona safety icio ũrauga nĩ hinya mũno nyingĩre tondũ ndĩrakĩingĩra ngĩruta kĩ we nĩwe ndĩhokete mũno Bethi tondũ ona Njeri ndoĩ thiri kana ũrĩa angĩhota ku access safe ĩno we nowe ndĩhokete ngehokera documents ici na ngakwĩhokera nginya cabi cia safe kwoguo rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ title deed ya mũgũnda witũ rĩ ĩngĩkorwo ĩthiĩte kũ Bethi babe nĩkĩ ũrakĩngũma niĩ itakĩũĩ kũrĩa title deed yaku ĩrĩ nakorwo nĩ njũĩ nĩ ingĩkwĩrĩte tiguo gũkũma ndĩragũkũma no rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa warie ma Bethi nĩ ũkinya warie ma ndakwĩra wega biũ safe ĩno we nowe ũngĩingĩra tondũ wĩna cabi na angĩkorwo ndũkuga ũguo ngũgĩra thigari na nĩ ũkũhota kwaria ma babe ngũhota kwaria ma no ngĩrĩre thigari nĩ ũkwenda otha ici kĩarie ma itanahũra thimũ aria ma babe ni promise ũrĩa ngũkwĩra niĩ ndũkũndakarĩra ndũkĩnjĩre ndũgĩtige kũndakarĩra babe ndũgĩ calm down nĩgetha ngwĩre kĩnjĩre ndatiga babe no ni promise taria Bethi rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ ũrekire thutha rĩ tatarĩ mũirĩtu mwaki itũra rĩrĩ kĩndũ kĩũru biũ mũirĩtu ũcio nĩ arĩ kanua mũirĩtu ũcio nĩ arĩ ũrumbe mũirĩtu ũguo menye ũguo mũirĩtu arabu nĩ mũirĩtu itũra rĩrĩ takiraga arabu gũkũ itũra thũkĩtie rĩtwa biũ thũkĩtie rĩtwa ũcio ũrĩa wakũhatũka nake nĩ kũhatũka ũcio mendana nawe either ũnyitwo kana ũkue kana ũtuĩke kĩonje na kandambia itigo kĩmeria ciothe rĩu ona thĩna ona ti hau nĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ resort rĩrokire mũirĩtu ũcio cia kĩ mũirĩtu ũcio ena mũrimũ ũyũ ũtahonagwo atĩ ũrageri kuga atĩ akĩama ĩni ũyũ ũkoraga mũndũ nĩ ahĩnja ũyũ wĩtagwo gagakware ũrageri kuga nĩ HIV ĩni ũguo nĩ kũmaanisha ona njenge naguo ĩni tondũ wa rĩrĩ magĩkomaga nyũmba ĩmwe wa mũtũrĩre wa kandeo waharaga na ũguo njamba ĩyo tamaka ĩrarĩ na mbeca rĩu icio ona citirĩ na maana rĩu njamba ĩyo ĩrarĩ njũgĩ njamba ĩyo ĩrarĩ na future yani no ũkorwo wĩna future ũkorwo wĩna mbeca kaũndũ kanini nĩ airĩtu ona tiga kũgeta kaũndũ kanini airĩtu wa babe ũguo ngoretwo nĩ ngoretwo ngĩgio nĩ mwĩrĩ rĩu nĩ ndagĩthire thibitarĩ
Daddy thibitari ngirwo ndina kidney failure. Riu babe, ndirendekanaga mbia nyingi thi ngathodekirwo India almost 30 million. Riu riu ndonire njige gukuhe headache na maundu matari okay, maundu very petty cause to you ni ti kaundu kanene. Ngiona njete tondi ni thie njoe road rwa 30 million. Ndihage kahora ugika uguo ndio nyumba ino baby tagiciragia ni undu munene na ndunjire we nama ukoya taito yakwa. Riu baby wendaga njike atia kila hindi ukoragwo busy na wira ina ingiakwirire nguruteti ndirathikiriria uria urauga we agu ngioterera ukoragwo busy na wira ndikomaga nyumba ino. Babe, I'm really sorry. Ngomaga India niguo cokea ni nyenye ukoragwo wi busy. Babe, githeti akwira ndi murwaru korake babe oguaga atia we angiko no waite ito didi yako ugacurie bengi akokarihe kidney failure ri ona nginya utanjirite wewe murataka withu. Babe, githeti we nigwendete na ngika maundu maya mothe nigukukietera nda ugukia na small issues. Kunyenda nginya ukahitha taito nginya ni ukwanjitie kuhitha haha uguo ti ni waite taito didi yakwa. Babe, Johera, okoro basi undu ucio wa take serious. Johera. Ndirakuohera tondu nawe ri ndweciragia ukega taito didi yakwa. Babe, tukona ni urenda kunina fiu thithino yakwa ria thithine kinde ndwenda kuminina na muthenya omwe we. Babe, tondu uranegenio guo ri ona he undu itakwirite ndukinjire na uge na ihenya. Babe, calm down. How do you expect me gwire kila ndenda gukwira wina marakara me ari na mo babe surely? Haya babe aria. Okay babe, ndiyo uria ukureact after ndakwira meno. No, whatever happens we umenye ni gwendete. Okay uga na uge na ihenya babe. No anyita. Yes babe, ni ndirathire ithibisi yothe na ndironekana to kidney failure ndinayo, ndina HIV. Ate we oh ndina HIV. Babe. Babe. muthenya Jumatatu nginyagia Jumaa thinacara rucini nginyagia thaa 3 rokane na ithurugendo rwa mohoro kumuramura magatheti kama waka gethe na njoroge mwathoma maundu ri twina ibaya tuiguraga ngatheti na ndereti cia uteti uthii wa na mbere na wathani ndiraga andu nie ndigwika kana ndikaga tutingithikira andu aitu makorwo mena mathina university kwina drug abuse menya ona ihenya maria maraire na maria marekika thĩinĩ wa Inoro rucini ũgĩterefoni Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji na andĩki aitũ a mohoro guothe matũra-inĩ. Inoro rucini thinacara nginya thaa 3 rucini.
nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. geithika mwiroreri witu na gikeno gitu ni ati hindi ciothe hindi ira turabatara guthii na mbere na gukwarĩria ni ukoragwo wiho tukoragwo tukimenya ati ithaa rĩa thinacara riho ni date tonight kana ni giathi nigetha tuhote gukorwo tugithoma mbere uguo hatwa ni ruto horo wa gastritis ona kana mathina mege maine na uhoro wa nda no riu ri ati gastritis ni thiaga gwigatuika chronic ona kana igakorwo ati ni aikara mwiri muno na ni yagituika ati ni yaguthinia mundu kahinda karaya hindi ira twagia na bata twitaga mutaramu no muthi tucirie kuria Nyandarua Karau nigetha tukorwo hamwe na ndagitari Ngaruia kuma the Pine Hospital. Karibu. Asante. Geithie eroreri na athikiriria atabarire ino ya Inoro. Nyendete kuga riria tuoka guku ni tukenaga muno na tukenaga ni itumi itiganite na itumi imwe ni ati tabarire ino ni koragwo igiteithia andu no menyaga riria wathi kuri andu na andu acio magakwira he tabarire yo ni njega ni ndari na kaundu gaka ngĩigua ngĩthie thibitari na kaundu kau gathurimo gakionekana uria ndagitari atariirie haria na uria ndaiguire icio ciari ndariri ciakwa ngĩthie thibitari na ngĩrigitwo kana mũrimũ wakwa ũkĩmenyeka no ko ndiguĩte ũndũ ũcio ndingĩathiĩte thibitari so tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia andũ na nĩkĩo tũkenaga rĩrĩa tuoka gũkũ muthenya ndĩrathiĩte handũ ndĩracemania na atumia maranjĩra nĩ arata aku handũ Thĩka yari group ya atumia ũguo mũtumia wĩho wĩtagwo Mũmbi Ng'aru akĩnjĩra ndoka gũkũ ndĩmũgeithie mũno ena gatimu gake hau na rĩu tacio nĩ ira akuga tabarĩra ĩno nĩ ĩkaga atĩ nĩ ĩramateithia so njĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruia wa kuma the Pine Hospital tũkoragwo kũrĩa mwena wa Nyandarua umuthi tabarĩra ya umuthi nĩ tabarĩra very common kana nĩ kĩndũ nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩgia andũ aingĩ na mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wa nda na twĩtaga gastritis gastritis ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ acute gastritis na chronic gastritis. Chronic gastritis nĩyo tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũmũthĩ tumenye nĩkĩĩ kĩmĩrehaga tũngĩgirĩrĩria atĩa na mũndũ mũrwaru ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩikara na mũrimũ ũcio wa gastritis koguo ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo gũkũ kwanyu ona tutanakinya hau ũguo ũhoro igi gũkorwo atĩ tũkũrora mũthĩ ya chronic gastritis ketwambe to understand basically gastritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ gastritis ĩramaanisha wĩimbo wa nda ũndũ nda na tũmĩtaga gastric kana gastrium nĩyo nĩ kuga nda kana nyamũ ĩrĩa twĩ cukuru twathomithagio ĩtagwo stomach atĩ harĩa wamĩrĩa irio harĩa ciambaga gũthiĩ gwĩka atĩa gũikara so gastritis nĩ wĩimbo wa nda ĩyo ya harĩa twamĩrĩa irio rita rĩa mbere ĩkoragwo ĩhuana kanyũngũ gwĩciria screen-inĩ itũ nĩ tũrona kanyũngũ karĩa nĩko getagwo stomach na wĩimbo wa kanyũngũ karĩa nĩguo twĩtaga gastritis
So gastritis in short ni inflammation ya wimbo wa nda. Na nda nĩ ikoragwo na layers nyingĩ. Layers icio nyingĩ kwanjia na thĩinĩ rĩ, he ĩrĩa twĩtaga mucosa. Na wimbo wa mucosa ĩyo rĩu nĩguo twĩtaga gastritis. So in short, gastritis nĩ wimbo wa nda. Okay. Aya, na nituona hau mbica-inĩ tarĩ nyĩmbo ũrĩa ihanaga kana the normal one na ina thĩna ũrĩa ĩkoragwo ihana. Nĩguo. Gastritis yũkaga nĩ maũndũ matiganĩte na maũndũ marĩa mamĩrehaga matigayũkanagia kana nĩ mũndũ mũthuri kana nĩ mũndũ mũtumia kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũkũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ gastritis mũrimũ wa kũimba nda no ũnyite mũndũ mũnini kuma mwana nginya mũndũ mũkũrũ. Ona gũtuĩka maita maingĩ nĩ tugaga nĩ nyitaga athuri makĩria gũkĩra ũrĩa nyitaga atumia. Itũmi iria cicũngagĩrĩria nda ĩyo gũkorwo ĩkĩimba ikoragwo maita maingĩ tugaga nĩ kũrĩ iria ta infections. Infection na nĩ twĩrĩga kwarĩrĩria ũhoro wayo ĩtagwo Helicobacter pylori. Kana maita maingĩ andũ mathiaga thibitarĩ akerwo wĩna bacteria thĩinĩ wa nda na bacteria ĩyo ĩtagwo H. pylori. Thĩinĩ wa thĩ ĩno tugaga 50% ya andũ othe thĩinĩ wa thĩ ĩno mena bacteria ĩyo thĩinĩ wa nda. Na ta 15% yacio mena bacteria ĩyo nĩ marĩkagĩrĩria gũkorwo na mũrimũ wa gastritis. So andũ aingĩ mũrimũ wa H. pylori nĩ kĩndũ andũ moĩ. Ici nĩ risk factors kana andũ arĩa me ũgwati-inĩ kũgĩo kana nĩ itũmi cia kũrehe gastritis. Ici nĩ itũmi cia gastritis. So bacterial infections na ĩrĩa very common nĩyo tauga ĩtagwo atĩa? H. pylori. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ta parasites ta andũ arĩa makoragwo na mĩnyoo, na tũkĩaria ũhoro wa mĩnyoo ndirikanie mwĩroreri wothe atĩ every 3 months no nginya twĩke atĩa? Anyue ndawa cia njoka. Anyue ndawa cia njoka. So njoka tũtikĩmũrie kana nĩ erĩga mwĩroreri toĩ kana nĩ erĩga. Maingĩ maita maingĩ ũragia mũndũ erĩga gũcinyua niĩ ndagĩtarĩ icio nĩ ndũ. So ndawa cia njoka tũciĩtaga na gĩthũngũ tugaga nĩ dewormers. Na ici nĩ ndawa thirikari ĩtĩkĩrĩtie ciendie over the counter. Na over the counter ĩramaanisha nĩ ndawa mũndũ angĩthiĩ chemist auge ndĩrenda ndawa ya deworm. Ũndũ ona nĩ ndawa thirikari ĩkaga nyamũ iria ciĩtagwo community outreach. Ĩgathio mĩciĩ andũ makĩheagwo ndawa cia njoka. So mũndũ ũtatũnganĩte na icio no athi chemist etie ndawa ya njoka. So tukiarĩrĩria ũhoro wa infections to indo ta njoka, indo ta fungal infections, indo ta candidiasis ya nda nĩ ĩtũmaga inflammation ya mucosa ĩyo ya nda. Candidiasis tumĩũĩ no ũhoro wĩgiĩ UTI cia atumia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ candidiasis ya nda? Nĩ kũrĩ candidiasis ya nda, nĩ kũrĩ candidiasis nginya ya throat, nginya ya kanua. Na tukĩaria ũhoro wa candidiasis turauga atĩa? Candidiasis nĩ fungus. So there is a fungus ĩtagwo candida. So rĩrĩa candida ĩyo yakorwo na growth makĩria, ũndũ candida nĩ normal nĩ nyamũ iria twĩtaga normal flora. Ĩramaanisha nĩ indo tũciaragwo nacio thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ cigĩteithia mwĩrĩ witũ gũkorwo gĩ-function ũrĩa ũbatiĩ, no nĩ ikinyaga handũ cigakorwo na overgrowth. Rĩrĩa twakorwo na overgrowth nĩrĩo tugaga mũndũ ũcio na candidiasis. Na overgrowth ĩno ya candida no ĩkĩke anywhere kuma kanua handũ hothe hena mucosa, njĩra ya ũciari na nginya njĩra ya kĩoro kĩnene. So candidiasis rĩu ĩkoragwo nĩ general, no tũthi tũmiugĩte oral, esophageal, gastric, ũguo. So icio nĩ ũhoro wa infections. Nĩ harĩ andũ
mũtũrĩre wao macemanagia na kĩndũ twĩtaga radiotherapy. Radiotherapy tũkĩmĩtaũra nĩ treatment kana nĩ ũrigiti wa maita maingĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ya cancer kana growth cirari kwaga gũcinwo ciĩke atĩa cinyihio. So andũ arĩa makoragwo exposed he radiation nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa na kĩ na gastritis. Nĩ harĩ andũ aingĩ tugaga makoragwo na acid nyingĩ, na acid ĩno ĩgakorwo mena kĩndũ twĩtaga GERD kana reflux ya acid ĩyo ĩgĩcokaga na kĩ na kanua. Rĩrĩa yacoka na kanua nĩ cinaga, nĩ ikoragwo ĩgĩcina nda yo thĩiniĩ na ĩgakos wĩimbo wa layers cia nda. Rĩrĩa yakos wĩimbo ũcio ningĩ mũndũ ũcio tũkauga ena mũrimũ wa kĩ wa gastritis. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na mĩrimũ twĩtaga autoimmune diseases. Nĩ twĩrĩga kwarĩrĩria ũhoro wa autoimmune diseases, kĩndũ ta SLE, kĩndũ ta rheumatoid arthritis. So mĩrimũ ĩyo ya autoimmune diseases nĩ ĩkoragwo na manifestation ya kĩ ya nda. Na rĩrĩa yakorwo na manifestation ya nda ĩkosaga raini-inĩ ya nda gũkorwo ĩkĩimba. Na nĩ tugire gastritis nĩ wĩimbo wa rũa rwa nda. Andũ angĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa gastritis nĩ andũ arĩa mahũthagĩra ndawa, na ndawa ici mũno ndawa cia ruo iria twĩtaga NSAIDs. Mũfano wa ndawa NSAIDs nĩ paracetamol, indo ta diclofenac, na mũno andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ, andũ aingĩ me thĩna wa mahĩndĩ. Na ngwĩciria nĩ mũronire ta month ago thirikari nĩ yarekirie gacircular ga kuga andũ nĩ mara misuse ndawa icio ciĩtagwo NSAIDs, na hasa makiuga ũhoro wa diclofenac. Diclofenac nĩ gatawa, nĩ ndawa very effective na kũhoreria ruo, no o ũrĩa mũndũ aramĩnyua, ũmĩnyua ũmũthĩ, ũmĩnyue rũciũ, ũmĩnyuoke, ĩthiaga ĩgĩthũkagia raini-inĩ ya nda na ĩgĩkorũndaga kahora. With time corrosion ĩyo ĩgatũma rũa rũu rwa nda rwanjie gwĩka atĩa kũimba. Ũgwati wa diclofenac, na nĩguo twĩkĩre emphasis tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gastritis, nĩ atĩ ndĩthũkagia nda peke yake, nĩ thiaga ĩgathũkia higo, ĩgathũkia ini. So koraga mũndũ ena ruo rwa mahĩndĩ, no akĩnina mĩaka 10 ahũthagĩra gatawa karĩa, mũndũ ũcio kona nĩ anjia dialysis kana nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga liver failure, kana angĩkorwo ndawa ĩno nĩ yacina nda mũno nĩ agĩa na gastritis. Gastritis ĩno nĩ ya progress, yakinya handũ yatũrĩka, so makagĩa na kĩndũ twĩtaga perforated gut, na nyamũ ĩyo ĩkoragwo emergency, na ingĩ matihotaga kwĩruta hau, ona mathi thibitarĩ nĩ gũkua makuaga. So emphasis ya thirikari kuga ũhoro wa diclofenac nĩ atĩ nĩ ĩrabuswo na mogwati marĩa ĩracũngĩrĩria, na mogwati mau nĩ very expensive, kana nĩ kũmarigita nĩ goro mũno. Nĩguo mũndũ amenye kana nĩ arabuse diclofenac, rĩrĩa mũndũ anjirie kũnyua kambere, anyuaga diclofenac ĩyoika. Aikaikara anyua diclofenac akaigua nĩ ĩramũcina haha ini-inĩ, akanjia kũnyua diclofenac na gatawa twĩtaga omeprazole. So angĩkorwo mũndũ nĩ aranyua diclofenac na omeprazole hamwe, tayari ena mũrimũ wa kĩ? Wa gastritis. So ngwĩciria nĩ twekĩra emphasis hau, ũndũ andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ, aingĩ makoragwo makĩhũthĩra ndawa ĩyo ya kĩ? Ya diclofenac. Igũrũ wa hau nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria ũhoro wa mũndũ gũkorwo na gastritis. Rĩngĩ mũndũ, andũ arĩa mekagwo procedure, rĩngĩ nĩ wakorwo na thĩna wa nda, nĩ wekwo kĩndũ ta endoscopy. Endoscopy ĩyo yaingĩra nda nĩ gũthiĩ hutie nda, so twĩtaga ĩyo mechanical injury, na ĩgatũma gũkorwo na kĩ? Na wĩimbo wa rũa rwa nda.
andũ angĩ makoragwo gwati-inĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mena infection na nĩ mararia irio cina a lot of spices. Hasa kĩndũ ta biribiri nĩ gĩcũngagĩrĩria, tikĩo gĩtũmaga ũkorwo na gastritis, no nĩ gĩtũmaga gastritis ĩkorwo ĩgĩka atĩa, ĩkĩonania makĩria, kana mũndũ agakorwo ena ndariri cia gastritis makĩria. So ngwĩciria kwa ũkuhĩ nĩ twataũra gastritis nĩ kĩĩ na twahutĩrĩria nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mũndũ akorwo na mũrimũ wa kĩĩ wa gastritis. Ndagĩtarĩ nĩ twaigua na tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha wĩthuthurie. Ndaigua atĩ kaũndũ kagwĩtũka gaka tũgetaga omezo na tũtirĩkagia rĩtwa na diclofenac, koguo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha wĩrore, na angĩkorwo hihi tarĩngĩ nĩ ũkoretwo na thĩna nĩ tũgũkorwo tũgĩingĩra mũno makĩria nginya harĩ ũhoro wa ũrigitani na kũũmenya makĩria, koguo ndũgathiĩ hanene. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tutietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩkaga nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga gwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo tatamwethete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũkati. Turona nyũmba yake bana yaguire no tumwakire nginya ringi. Rĩu tondũ wetigwo kwa gĩkuĩte ngathikari. Thami yakwa enyunagia mwana ũcio arĩ muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Ngaruya kuma Pine Hospital na tũraria ũhoro wĩgiĩ chronic gastritis. Amba gũtwarĩra metha atũĩra ũhoro wĩgiĩ gastritis na kana ũimbo wa rwanda na itũmi iria cingĩrehe, na tũrorire ũhoro wĩgiĩ acute tũrĩ nĩ ĩrĩkũ nĩgetha rĩu tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ chronic tũkorwo tũramenya nĩ atĩa. So acute gastritis nĩ ũimbo wa rwanda ũrĩa wĩkĩkaga kaira wiki igĩrĩ cikorwo nĩ ciathira. Anything ĩgũkĩria wiki igĩrĩ twanjagia kuga nĩ chronic gastritis. No itũmi ici ndauga cingĩkorwo cigĩtũma mũndũ akorwo na mũrimũ wa gastritis, no cio citũmaga mũndũ akorwo na acute na no cio citũmaga mũndũ akorwo na chronic. Na chronic nĩ rĩrĩa ũimbo ũcio wakĩria wiki igĩrĩ utekũhona kana ũimbo ũcio nĩ wacoka. Mũndũ nĩ ararĩ naguo rĩa mbere, nĩ arigitwo ta thutha wa wiki igĩrĩ kana ona mweri, ũimbo ũcio ũgeka atĩa ũgacoka. So mũndũ ũcio tugaga ena chronic gastritis. So tiganu wa acute na chronic nĩ ũhoro wa duration. Nĩ harĩ andũ arĩa tugaga me na ũgwati kana risk factors cia chronic gastritis. Risk factor ĩmwe ya chronic gastritis ĩrĩa andũ aitũ aingĩ makoragwo nayo nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi gũkĩria. Nĩ twendaga kuga maita maingĩ twarĩrĩria ũhoro wa njohi tũmĩkagĩra in general, no ũhoro-inĩ wa chronic gastritis ũhoro wa njohi nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩnyua njohi gĩkĩro kĩrĩa gĩtakĩte atĩa gĩtabatiĩ. So angĩkorwo nĩ njohi ya cuba, mũndũ ũcio on a daily basis nĩ aranyua makĩria ya cuba 4. Angĩkorwo nĩ njohi ta ici cia whisky nĩ aranyua makĩria ya toti 2. Angĩkorwo nĩ waini nĩ aranyua makĩria ya ngirathi 2. Kaĩ ũcio ndagĩtarĩ? Ici no nginya
no nginya ngorwo ndĩciũĩ nĩguo hote kwĩra andũ ĩrĩa njega na njĩru. So chronic kana excessive consumption ya alcohol na cuba yothe ya njohi nĩ ikoragwo yandĩkĩtwo excessive consumption of alcohol is harmful. No ndiũĩ nĩkĩ andũ matathomaga hau na ha mĩaka 18 matithomaga. So njohi kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ thigara. Unfortunately thigara nĩ kĩndũ tũgũikara tũkĩ-emphasize-aga atĩ thigara ndĩrĩ advantage ona ĩmwe. Na andũ arĩa magucagia thigara igũrũ wakorwo me ũgwati-inĩ wa gastritis nĩ makoragwo na ũgwati. Gastritis ĩyo yao nĩ transformaga within a very short duration kana kahinda-inĩ gakuhĩ ĩgatuĩka nĩ cancer. So nĩ harĩ andũ arĩa magucagia thigara ingĩ ũgakora angĩkorwo mũndũ agucĩtie thigara mĩaka 10-15 mũndũ ũcio mĩaka 50 magakorwo aingĩ mena cancer cia nda. Na nĩ twĩyũragia throughout hĩndĩ ciothe nĩkĩ twĩna wongerereku wa mĩrimũ ya cancer. Nĩ ũndũ nĩ twĩna ũgĩ no ũgĩ ũcio tũtireka atĩa tũtiraũhũthĩra. Andũ nĩ moĩ thigara ti njega nĩ mathiaga na mbere kũgucia thigara. Andũ nĩ moĩ kũnyua njohi nyingĩ ti njega nĩ mathiaga na mbere kũnyua njohi nyingĩ. Risk factor ĩngĩ ya chronic gastritis nĩ ũhoro wa kwĩthamba moko. Mũndũ angĩkorwo ndethambaga moko nĩ egũkorwo nĩ twaririe ũhoro wa infections, bacteria, fungal, mĩnyoo, indo ta icio. Na indo icio ciothe nĩguo gĩthinda kĩgeraga kanua. Na nĩguo kĩgere kanua no nginya kanengererio nĩ moko. So angĩkorwo moko mau ti matheru irio iria mũndũ ararĩa nacio ti theru. Na bacteria icio germs icio ciothe cikaenda gũkinya nda. Risk ĩngĩ ya gũkorwo na gastritis nĩ kwaga gũthambia irio wega kaira ciharĩrĩirio. So ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga food hygiene. Food hygiene nĩ kuga irio icio ũrĩa cikũrĩtio cikorwo nĩ theru. Maĩ marĩa macikũrĩtio matigakorwo nĩ maĩ ma sewage. Ithuĩ gũkũ Nairobi tũtihotaga ndũngĩmenya harĩa matharũ maumire. So option ĩrĩa twĩnayo nĩ kũmathambia. Na tugaga gũthambia irio maĩ marĩa maracithambia no nginya makorwo nĩ running water. So ndũngiuga ũngĩkorwo nĩ matharũ wa mathambĩria bucket na waciuma atĩ nĩ matheru. Maĩ mau no nginya makorwo nĩ running nĩguo marute gĩko kĩu gĩothe. Na ũhoro wa kũruga irio icio. So he irio iria tũrikwayaga cirugwo cihĩe na he irio iria tugaga thikũ ici njuga mũkiuga nĩ gũ steam. No kĩndũ gĩothe nĩ atĩ irio icio no nginya cikorwo nĩ cia exposed he heat kana rugarĩ mũingĩ etagwo. Nĩguo rugarĩ ũkorwo nĩ woraga germs icio. So in short andũ arĩa makoragwo na poor food hygiene na kwaga gwĩthamba moko andũ acio me ũgwati-inĩ wa chronic gastritis kana wa gastritis kwa ujumla. Na maũndũ mangĩ marĩa mothe mangĩcũngĩrĩria gĩko gũkorwo gĩkĩingĩra kanua. Kwaga kũdeworm frequently nĩ tauga nĩ kwaga kũnyua ndawa cia njoka. Kwaga kũnyua ndawa cia njoka nĩ tauga nĩ cause ya gastritis. So gastritis mũndũ angĩhota kũmenya atĩ ena mũrimũ wa gastritis. Rĩrĩa ndeyo kana rũa rũu rwa nda rũimba he ndariri iria ciĩkaga atĩa ciũkaga. Na ndariri ici cihuananaga igũrũ wa gũkorwo atĩ nĩ cironania gastritis nĩ cihuananaga na ndariri cia mĩrimũ ĩngĩ ya nda. No kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ mambagĩrĩria nakĩo maugaga rĩrĩa mũndũ ahũta nĩ araigua agĩcinwo nĩ tugaga nĩ gũcinwo nĩ ini agĩcinwo nĩ ini. Kana rĩrĩa mũndũ arĩa irio ningĩ akauga no aracinwo nĩ ini.
Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩa mũndũ arĩa irio icio cikaga gũkorwo nĩ irathĩĩka wega, na mũndũ angĩmenya irio ciake citirathĩĩka wega rĩrĩa athi kĩoro kĩnene, mũno ta cioro ici cia gũ-flush, angĩkorwo irio citirathĩĩka wega, maita maingĩ kĩoro gĩa flush gĩtihotaga gwĩka atĩa, gũtwarwo nĩ maĩ. Ũndũ imaanishaga kĩoro kĩu density yakĩo nĩ kĩritũ, na kĩna nginya fat nyingĩ iria cita-breakĩtwo down. Fat nĩ maguta marĩa mata-breakĩtwo down, so gĩtihotaga gũ-flushwo. So ĩyo nĩ ndariri ĩmwe ya kũmenya atĩ mũndũ ena indigestion. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ tugaga nĩ gũturwo nĩ nda, mũndũ agakorwo nĩ araturwo nĩ nda hatarĩ gĩtũmi, nĩ aikarĩte ũguo akaigua nda yake nĩ ĩramũtura, na igũrũ wa gũturwo nĩ nda ĩyo ĩgakorwo ena gas nyingĩ. Gas ĩno nyingĩ ĩkaridi tugaga nĩ kũrũngũrĩrwo, belch no kũrũngũrĩrwo, either agakorwo nĩ ararũngũrĩrwo, na nĩ kũrĩ kũrũngũrĩrwo kũrĩa araruta rĩera rĩa kawaida, na kũrũngũrĩrwo kwa kũruta kĩrĩa kĩu kĩmaĩ kĩmaĩ kĩna acid, na bado akaruta rĩera rĩranunga. Kũu ti gũthebea? Ni gũthebea. Okay. So gũthebea na gũthebea gũkũ gũkaga ũndũ irio iria mũndũ ũyũ ararĩa citireka atĩa, citirathĩĩka wega. O ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũtheremete, nĩ gũkinyaga handũ rĩu mũndũ akanjia gũkorwo nĩ araigua gũtahĩka. Aingĩ ta atumia ũrĩa makoragwo makĩigua rĩrĩa mũndũ akorwo mũritũ, nĩ araigua gũtahĩka, na rĩmwe nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũtahĩka. Ĩyo ya kũigua gũtahĩka tugaga ĩtagwo nausea, na rĩu ĩno ya gũtahĩka nĩ vomiting. So mũndũ ũcio agakorwo nĩ araigua gũtahĩka, na rĩmwe nĩ areka atĩa, nĩ aratahĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwanjia gũkorwo nda yake ĩkanjia gũcagũra irio. Arĩa irio tuge cina acid nyingĩ, ta angĩrĩa matharũ akaigua ena nda nĩ ĩramũcina makĩria. Angĩrĩa kĩndũ ta ngima ta mũcere akaigua nda ĩyo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩramũcina makĩria. Nda ya mũndũ ũrĩa yumbĩtwo, irio ciothe iria Ngai atũheire tũrĩage, nda ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩa ĩtekũcagũra, kana ũkarĩa na nda ĩyo ndĩreka atĩa, ndĩragũtura. Rĩrĩa wanjia kũigua nĩ ũrarĩa irio na irio icio cikanjia gũgũthũkĩra, ĩyo nĩ ndariri ya gastritis. No ĩkorwo nĩ gastritis nĩ hĩndĩ yanjia gũka, kana ĩkorwo nĩ ĩrakuonereria ĩkoretwo ĩho ĩkirĩte o ũguo. So in short, icio nĩ ndariri cia mũrimũ wa gastritis. No mũno kĩndũ kĩrĩa mũthikĩrĩria abatiĩ kũririkana nĩ atĩ nda yaku ĩngĩanjia gũcagũra irio, ĩramaanisha nda ĩyo ĩna kĩ? Ĩna thĩna, ĩna wĩimbo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ twahutĩrĩria ũhoro wa kanyamũ getagwo diclofenac. Ũngĩkorwo nĩ ũranyua ndawa, na ndawa icio ũgabocwo wongerere ndawa ya omeprazole, kana ndawa iria tugaga gaka ndanyua ndiguaga ngĩka atĩa, ngĩcinwo, ĩramaanisha wĩna mũrimũ wa gastritis. Kĩndũ gĩa gatatũ, angĩkorwo wĩ mũhũtu nĩ ũturagwo nĩ nda, na warĩa irio ũgaturwo nĩ nda, ĩyo no ndariri ĩngĩ ya kĩ? Ya gastritis. So ndariri icio inya maita maingĩ nĩcio andũ aingĩ mokaga kĩ? Nacio. Ici ingĩ cia gũtahĩka, cia kũrũngũrĩrwo, cia gũthebea, icio nĩ ndariri citwaranaga na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. No ndariri ici inya twahutĩrĩria, maita maingĩ ndariri icio cionagĩrĩria haca mũndũ ũcio mũrimũ ũrĩa naguo ena gastritis. Na ĩkuonereria rĩu ena gastritis, kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria rĩu hau, kĩrĩa gĩbuatagĩrĩra hau thutha nĩ ũhoro wa gũthuthuria gastritis ĩno ĩrarehwo nĩ kĩ. Na ũhoro wa gũthuthuria gastritis ĩrehagwo nĩ kĩ, nĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ oka na rĩrĩa mũndũ oka. No gastritis, number one, nĩ tugaga no nginya mũndũ akorwo na ndariri icio, na wa kerĩ, mũndũ ndangĩkwĩra wĩna ulcers kana wĩna gastritis
undu gastritis uri andu maugaga ni ndina ulcers iyo ni gastritis so ndungithi kwi ndagitari umutaririe karugano gaka acoke akwire wina ulcer cianda kana wina ulcer uria hingi twitaga peptic ulcer kana wina gastric ulcers ateguthuthuria ona ngekorwo rugano rwaku ni ruronereria makiria wina ki wina gastritis na gitumi gia kuga gastritis no nginya ithuthurio ni undu ikosagwo ni maundu matiganite na maundu maya matiganite hatiri uria ungitariria muno makiria yonanie tiga indo ta radiation andu aria mekitwo radiotherapy tungiugera reho ni undu wa kindu ta radiotherapy indo ici ingi ciothe tuhutiriirie no nginya cirorwo rabu-ini kana cirorwo na mbica so ithimi cia rabu iria twikaga ni turoraga kioro na kioro kiu maita maingi gikoragwo kiarorwo microscope ni gikoragwo na mahira kana gigakorwo kina rurenda kena rurenda na kena mahira na igakorwo kiarorwo microscope ni he thigari iria tugaga cituteithagia kurwa na mirimu thiini wa mwiri cigakorwo nacio ci thiini wa kioro kiu kindu kiria kingi ni turoraga kana ni bacteria iriku i hau na bacteria no twitaga H pylori ni tugire ati tariu haha turi andu iganona tungithimo haha ringi tariu guku Kenya ringi 90% ithuĩ twi haha twina bacteria ya Helicobacter pylori kana in short H pylori no niguo gutwike ati no nginya urigitwo H pylori no nginya yonekane thiini wa kioro no korwo wina dalili cia cia gastritis undu hau ni nyonaga andu aitu ingi magiuka mundu ni akoretwo akihuthira dawa na wamuria thimirwo athimirwo githimi gia thakame so githimi gia thakame ni ngithimirwo na ndire na dalili uthimirwo na nduri na dalili 90% ya population ito ya Kenya githimi kiu gia thakame gikuonania ni positive ati mundu ucio na bacteria ya H pylori so niguo gukinya ati ni ukurigitwo no nginya uthimirwo kioro na kimenyeke ati kioro giki kina bacteria ya H pylori na iguru wa gukorwo na bacteria ya H pylori mundu ena dalili cia H pylori so I emphasize how ndu ni gukoretwo na misuse kana na over treatment ya murimu wa H pylori good tuguka gicunjĩ gĩa gatatu nigetha tondu ni twathuthuririo tuhote gukorwo tukithii na mbere na kurigita na gukorwo hita ringi tukirora ndagitari mirimu ya gwita hita ringi wanathie murimu waku kana thina waku ni wawona umuthi ukogo uguo niguo ngoragwo ndagitari o uguo ataririe noguo hita ringi ngoragwo hana ni tukwenda turigite na tucoke turore mirimu ino ingi hananaga nayo tungiga atia kando nigetha tugithii kwi ndagitari agaturigita kiria kiagirire turi kugoro riu gicunjĩ-ini gĩa gatatu. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Muthenya Jumatatu nginyagia Jumaa thinashara rucini nginyagia thaa 3 rokana na ithuĩ rũgendo-inĩ rwa mohoro kũmuramura magathĩti Kamau akagethe na Njoroge mwathoma maũndũ rĩ tuĩ na ibeya tũthikũraga ngathĩti na ndereti cia ũteti ũthii wa na mbere na wathani ndiraga andũ niĩ ndigwĩka kana ndiĩkaga tũtingĩthĩkĩra andũ aitũ makorwo mena mathĩna university kwĩna drug abuse menya ona ihenya marĩa maraire na marĩa marekĩka thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ ũgĩterefoni Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji na andĩki a mohoro guothe matũra-inĩ. Inoro rũcinĩ thinacara nginya thaa 3 rũcinĩ.
gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic gastritis kana kũimba kwa rũa nda na Dr. Ngaruya. Ndagĩtarĩ nĩ mwathuthuria na nĩwekaiga nĩ kũrehe point ĩyo ya andũ kũrigitagwo H. pylori. Nĩ tũcoke tũrore mĩrimũ ta ũkũgwetete gastric ulcers, ũhoro wĩgiĩ peptic ulcers kana mĩrimũ ĩngĩ ya nda mũndũ angĩkorwo nayo no nĩ ĩroka kũhanana na gastritis. Mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ona peptic ulcer na gastric ulcer icio ciothe no gastritis. Ũndũ nĩ rũa rwa nda rwĩkĩte atĩa? Rũimbĩte. Na tũkũhutagĩrĩria ũhoro wa gũthuthuria kana mũndũ angĩmenyeka atĩ hasa ĩno nĩ gastritis, na twahutĩrĩria ũhoro wa H. pylori. Ndũngĩrwo wĩna peptic ulcer ũtathuthurĩtio, ndũngĩrwo wĩna gastric ulcer ũtathuthurĩtio. Na gũthuthuria kũrĩa tugaga he kĩndũ tugaga gold standard kana definite investigation, atĩ nĩguo wĩrwo angĩkorwo nĩ wathimirwo kĩoro nĩkĩonekana wĩna bacteria ĩno nĩ yarigitwo na ndariri iria ũrarĩ nacio citinathiĩ. Definite investigation nĩ ũhoro wa gwĩka kĩndũ twĩtaga endoscopy. Endoscopy nĩ ũgaikio kamũbira kanua gagathi kaingĩrĩte karorete esophagus, gagathi gagakinya nda, gakarora ũrĩa nda ĩyo ĩhuana. Kũringana na kĩrĩa kona thĩinĩ wa nda no koe specimen kana koe kanyama kanini, kanyama kau gatwarwo rabu. Neyo nĩyo tugaga nĩyo gold standard kana nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa kĩngiuga hasa mũndũ ena mũrimũ wa gastritis. No ningĩ kaira tũkinye gwĩka endoscopy nĩ tũkoragwo tũthuthurĩtie maũndũ mangĩ maingĩ nginya ĩgakinya handũ tũkauga nĩma mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa gastritis, na nĩguo tũmenye nĩ gastritis ĩrĩkũ. Gastritis ĩno ĩrarehwo nĩ H. pylori, ĩrarehwo nĩ radiology, ĩrarehwo nĩ candidiasis. Kanyama no nginya koywo gatwarwo rabu gekwo kĩndũ twĩtaga histology, kamenyeke cells ici cicenjetie atĩa na gũcenjia gũkũ kũratwarana na ũhoro wa radiotherapy, kũratwarana ũhoro wa bacteria, kũratwarana ũhoro wa fungus, ũhoro wa parasites. Na rĩu mũndũ akerwo ena gastritis. Gĩthimi kĩngĩ thikũ ici tũreka mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo FIT kana immunochemistry ya kũrora kana kĩoro kĩna thakame. Ũndũ rĩrĩa mũndũ ena gastritis nĩ akoragwo akĩbleed kahora kahora, so kĩoro kĩa mũndũ gĩtibatiĩ gũkorwo na thakame ona nini. No rĩrĩa wekwo test ĩyo kĩonanie kĩna thakame, rĩu gekwo endoscopy ĩgaconfirm gastritis ĩno ĩrarehwo nĩkĩ. Mũrimũ wothe twarĩrĩria no nginya twarĩrĩrie ũhoro wa kũrigita. Na ũhoro wa kũrigita hasa H. pylori ĩrigitagwo na antibiotics. Na gĩa bata nĩ atĩ duration ya antibiotics ĩringanaga. Ndũngĩrwo wĩna H. pylori ũheo antibiotics cia thikũ 5, no nginya ciume thikũ 7 gũthi na mbere. Kana kiti ĩngĩ mũtũheaga kana kiti ĩyo ĩritũhagĩra andũ tũtanga tũkũnyua mbere ũrĩe tũngĩ tũgũikaranga ũnyue thutha-inĩ. Na no menya Mũgĩkũyũ ndendaga ũndũ ũramũnogia, akorwo nĩ nda cia rũcinĩ ciothe mfululizo twĩtinde ũkĩmwĩra hena gataga after ithaa rĩmwe. Rĩu challenge ya kwaga gũbuata ndawa icio ũrĩa ciĩrĩtwo, kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ atĩ mũndũ akoragwo na recurring gastritis. Wanyua ndawa ici ciabatiĩ cikũhonie onongorwo nĩ cioraga bacteria, wĩimba ũrĩa ndũneka atĩa ndũnathira. Na angĩkorwo nĩ kĩndũ ta radiotherapy nĩ harĩ ũrĩa gĩkũrigitwo, no he ndawa tũhũthagĩra mũno omeprazole, nĩ ndawa ĩmwe hũthĩkaga mũno kũrigita mũrimũ wa gastritis. Na rĩrĩa mũndũ ararigitwo maita maingĩ he irio iria mũndũ eragwo tũgĩkũrigita irio ici ndũkahũthĩre. No ndariri ĩmwe ya kũmenya nĩ wahona gastritis, angĩkorwo ndwahotaga kũrĩa matharũ ũbatiĩ ũrigitwo ũhote gwĩka atĩa? Kũrĩa matharũ. Ũndũ nĩ tugire nda yaku ndĩbatiĩ gũkorwo ũrĩa Ngai amĩũmbĩte kũremwo nĩ kuoya kĩndũ, rũtha rwa gũcagũrania kĩrĩa wamĩhe kahota gwĩka atĩa? Kũrĩa. Harĩ indo iria twĩrĩte tũrĩage.
no ungiona ni wanjia gucagura iyo ni ndariri imwe ya gastritis. So kumenya ati gastritis yaku ni yathira, angikorwo ndurahota kuria mboco ukahota kwanjia kuria mboco, angikorwo nduraria mucere ukahota kwanjia kuria mucere. No rigitani ufuataga gitumi gia gastritis yaku iroka niki. Andu aria mena murimu wa gastritis irio iria tumeraga mage kuria, na gwiciria he mbica ironania haria spicy foods ni kindu ta indo iria cina firifiri iria cikiritwo spices nyingi. No acio ni andu aria tayari mena murimu wa gastritis. Ni kuri andu makoragwo na sensitivity ya indo cia iria, tumitaga gluten sensitivity. Tukiarĩrĩria ũhoro wa indo iria cikosaga gastritis, ni kimwe kia indo iria cikosaga gastritis. Kana lactose intolerance, ati mundu uyu anyua kindu kina iria agakorwo kindu kiu ni kiramuthukira gigatuma ruwa rwa nda rwikete ruimbe, na rwaimba agakorwo na gastritis. So hari andu twiraga mavoid indo ta icio. Ni twahutiririe ũhoro wa njohi, tauga ati ni tugaga gacohi kanini ni kega, ona gutuika riu andu aitu matiwe guthima. So undu muhuthu ni kuga njohi yothe niki ni njuru. So mundu angihota kume avoid avoid completely. Indo ta cai andu aria mena gastritis ni ciongagirira ndariri. Ti cai warehe gastritis, no ni wongerera ndariri cia gastritis. Indo ta coffee, indo ta firifiri, indo ta nyanya, ni nyanya ni ikoragwo acidic. So mundu ameria akakorwo ndariri icio cia gastritis ni cireka ate ni cireongerera. Na indo ta irio iria cina maguta, tukihutiriria uhoro wa gitumi kia kuga tunyihirie irio cina maguta riria mundu ena gastritis, ni undu irio cina maguta ni citumaga mundu akorwo na indigestion nyingi, na indigestion ino igatuma ona indo iria njega ciremo gwika atia kuabsorbo ni mwiri. So ni ukoraga andu aria mena gastritis na ni marari irio cina maguta maingi, gwa kawaida tufatie gwiciria mafatie kuongerera kilo, no ni gutemateaga kilo, ni gutemateaga kilo. So gwokuhe ati ni kuga ati gastritis urigitani wayo ufuataga gitumi kana irehetwo niki. Ni twahutiririe uhoro wa indo iria tufatie kunyihia riria mundu ena murimu wa gastritis. No gia bata muno makiria ni tumenye ati gastritis ni murimu, na ni murimu ngirigitwo, no ndungirigitirwo micii. Ngikorwo mundu ena ndariri icio twakorwo tukihutiriria ni abatie guthii thibitari athuthurio amenyeke ena murimu wa gastritis, na gastritis ino irarehwo niki. Ni hari andu mokaga na ndariri ici ciothe na tugathuthuria na tukaga pio hasa niki kirehete kiratuma akorwo ena indigestion, niki kiratuma akorwo ena gasi, niki kiratuma ibeda. Na andu acio twetha gitumi tukaga pio. Andu acio tumatamaga mena murimu witagwo irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome ni twirega kumihutiriria haha, no iramaanisha ati ndeyo ni ndariri ironania, no hasa ti murimu wina ki inaguo. No niguo wiro wina irritable bowel syndrome, no nginya ukorwo thuthuritie maundu maya mangi mothe niguo gakinya handu gugatuika hatiri otherwise wina nduri na kindu kiratuma ukorwo na mathina mau ma nda, no sensitivity ya nda yaku nda yaku ni oversensitive igakorwo igiformu ikionania kwena ndariri, no ndiratuma ruwa ruimbe, no gakorwo wina ndariri ta cia mundu ruwate ni ruraimba. Na ndawa icio maita maingi tumarigitaga na ndawa cia kugiririria ndariri icio. No andu acio ni anini muno thiini wa population itu. Andu aingi aria mena mathina mau twahutiriria manda ni makoragwo na either acute gastritis kana chronic gastritis. Ngwendaga kuria kiuria kiho ndagika icio twatigia 4-5 uguo tutanarikia. Maybe mundu ukoretwo akirigitwo kahinda karaya, taru ni ukoraga andu mena methina wa epilepsy kana methina wa neuropathy, kana undu urakonania ati ni megubatarania dawa ya muthenya ta dawa itagwo Epilin. Andu makinywa dawa muthenya kana hita ringi mundu ati o muthenya
they on medication kame thibitari kana matire thibitari no icungiririe kumarehera gastritis kana peptic ulcers. Ni cicungagiriria na icungagiriria na njira ati riria mundu anyua ndawa ici kindu giothe gikuingira nda twitaga ni kindu foreign, ti kindu ki thiini witu, no na irio iria turiaga he irio ati ungiria cithi gatuma ukorwo na kawimbo kanini no gagathira geko kene. Ndawa kiria ciikaga ndawa nyingi ni chemicals, na chemicals ici ni ciriactaga na bunch react na ruwa rione na react na acid. Cia react na ruwa na react na acid cikanjia gucina ruwa ruu na cigacungiriria mundu gukorwo na wimbo wa ruwa, na wimbo wa ruwa niguo tuga witagwo gastritis. Gia bata muno ni ati undu angikorwo tuge mundu ena epilepsy ndangirwo ndakahuthire ndawa cia epilepsy. Gia bata muno ni angikorwo mundu ni arahuthira ndawa cingikorwo cigicungiriria wimbo wa nda, ni abati ningi iguru wa icio kaheo ndawa ya kugiririria ndawa ici aranyuirie cingithukia ruwa rwa nda. Ndawa ici aheo cikorwo ni ciragiririria cingiguthukia ruwa rwa nda. Undu ni ukoraga ta andu aria tuhutiririe tuga andu aria me mathina ma mahindi ni mahuthagira diclofenac. Maita maingi mundu ucio kumwira ndakahuthire ndawa ya ruo, maisha quality ya maisha yake ni meguthithe muno. No niguo mundu ucio akorwo na quality njega ya maisha, ukumuhe ndawa ya ruo no muhe ndawa ya kugiririria ndawa eno ya ruo icine nda. So ni mandawa ni cicungagiriria andu gukorwo na gastritis, gukorwo na gastric ulcers, gukorwo na peptic ulcer, na hatire ndawa tugaga etari complications kana etari side effects. Na ndawa yothe mundu aranyua kahinda kanene ni bati gukorwo na monitoring. Okay. Tukirikiriria utaro wa muthia hihi taringi hari arwaru ulcers, irritable bowel, acio the wagweta kana kirathi kiu giothe wagweta ugati kindu kimwe gikoragwo gicungiriria ndariri tondu wothe no wimbo wa ruwa rwa nda. Undu wa bata muno makiria ni mundu kwimenya na akamenya mwiri wakwa ni uracenjia, no uracenjia nda yakwa ndiraimbaga riu ni iraimba. Angikorwo ni urariaga irigo na irigo riu ritirakuheaga gas, riu no anjia kuria irigo na irigo riu ni rianjia gukuhe gas. Undu ucio ti nomo, na murimo wothe tugaga ungimenyeka tene gutire murimo muru, no bata ni umenyeke tene. Undu wamenyeka tene maita maingi murimo ucio ni ukurigitwo na mundu ahone. Undu uria ungi ni ati gastritis ingia kurigitwo kana ikosetwo ni H pylori ni thiaga uguo ega complicate igatuika iga transform. Ni hari indo tugaga ni ra transform igatuma nda inyihe, igatuma mundu akorwo na indo twitaga Barrett esophagus, na muno makiria ni transformaga nginya igatuika murimo wa cancer. Okay. So nikio turauga kindu gia bata muno he muthikiriria muthenya wa muthi ni aigua nda ni iracenjia, kaundu kau ndagakahuthiririe, agathie thibitari na akarorwo gakamenyeka niki na gakarigitwo. Undu tuga hindi ciothe kaba kugiririria gukira gwika atia kuhonia. Riu gituririkania kuria The Pine Hospital iri no tukene. The Pine Hospital nikuo ngoragwo na tukoragwo mwena wa Nyandarua, na tura karia nyendete muno getagwo Hamukurino. Hau niho Pine Hospital ikoragwo. Nikuo tukoragwo tukirutira wira. Good. Niwe gogo haria The Pine Hospital wauga Hamukurino Karau Nyandarua. Na ni ngatho muno makiria mugithie na mbere na gukorwo mugiturutira wira. Ona hindi rio tuheaga rutha taringi tukorwo tukiheana namba cianyu cia thimu no tukenaga ona makiria mogo guturehera biashara thino Inooro TV. Asanteni sana. Wacoka ugeithia arwaru othe na kana aria othe mokaga thibitari ona nginya andu akarau na kuguo mwena wa Nyandora na icikirira ciothe cirigiceirie. Thengiu muno ntondu wa gutwiruragira haria muturagia tabarira ya thira tungiruta kuitikagira guthie haria have you sasa ndukariganirwo ona kana hindi ria hitaringi kugwa
ndire ndirakinya nyumba tondu thinacara ingoraga wira-ini oya thimu yaku thi haria ha Citizen Digital nigetha uhote gukorwo ki-download no uhote gutwirorera na njira yegwete tugutigira hau utatiga ndakora na gugima mwega wa mwiri tuga ni kirathimo bata witu ni gucokeria mwathani ngatho kwa heri. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ni shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Marikire, tugecirie wike uru
ori thikiriria ngwe ohoro tondu ringi no guhe kiugo ngoro yaku iorere o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ngambiriria kuona mihango ya gwithambia o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ngambiriria kuona mihango ya gwithambia olai ni ate andingika mihango ethire njukagira nguku ya mbere nathi na ndugithira njukagira nguku ya mbere nathi na ndugithira rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ndũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ndũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania olai nĩ atĩa nĩigĩka mĩhang'o ĩthire njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũgĩthira njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũgĩthira kũrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania wagĩa ngari ũkenda ndege wona ndege ũkenda meri kũrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania wagĩa ngari ũkenda ndege wona ndege ũkenda meri olai nĩ atĩa nĩigĩka mĩhang'o ĩthire njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũngĩthira njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũngĩthira wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyau ĩrĩaga mbĩa nĩigũkĩrĩaga ngũkũ yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora ndahutia njohero ndahutia rũteru ndahutia njegeke mũnyeni nĩ ũkũimagini muthenya nĩ wa throwback Thursday gũkũ nĩ kwa Inooro TV nĩ ngetwo the senior sergeant DJ Smalls ngĩkũnyitia ũgeni mũno makĩria asante sana tũkĩidie mwĩroreri na ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩ nĩ hakwa njĩtagwo DJ Smalls na niĩ njĩtagwo Kajemo nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri na Gĩthũngũri harĩa rũgĩ kĩa Wairera kĩa Kiambu na no ndũkũĩ wega ndĩkũĩ mũno nĩkuo ngĩciarĩirwo no nginya ngorwo ndĩkũĩ wega Gĩthũngũri ngĩũĩ harĩa kĩrĩa Kahũnĩra nĩ ũhoĩ rĩu Kahũnĩra ndĩ kuo mũciĩ kũu nĩ kuo mũciĩ athomagĩra Kahũnĩra ndathomagĩra hau Kahũnĩra ũngĩũka ũcokete na Ruiru no ũke handũ hetagwo harĩa Hawaze nĩ Komuthai Komuthai wambatĩte ũkĩtie guo karibu sana tũgĩtwarane nawe na ndikiuka nĩ wĩharĩirie no ũrakĩnyona mwĩroreri niĩ ngĩrĩ mũraihu mũno gũkũ studio akĩuga twĩna Kajemo na nĩ wĩharĩirie kũina biũ ndĩharĩirie mũno na ciũria already nĩ cirĩkĩtie kũingĩria gũkorwo cigĩkĩingĩra ũnjĩre Kĩoi Junior nĩ wanyu Kĩoi Junior reke njuge ti witũ no nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ tũhanaine kaũndũ no nguga no wĩra wa Ngai no wa mũmbire inyuothe nĩguo ũngĩtua ndiũ kana kwamba kũrĩkĩrĩria rwĩmbo rũu nĩgetha tũcokererie twambe tũhũmũkie oro hanini nĩguo atirĩ mbara Njohi ndaku
sababu yao. Waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Kama wanipenda twende kwa baba, akija kuona nitoe mali nikuoe. Kama wanipenda twende kwa baba, akija kuona nitoe mali nikuoe. Waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Mama zoea, baba zoea, mama zoea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, utiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, utiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Mama zoea. Yes, no tuthiete na mbere oro wega muthenya wa umuthi no wa Throwback Thursday. Muthenya wa umuthi tukena mugeni takudigwa DJ Msmasa kiuga niwe brave guku studio. Usie muthenya wa umuthi mugeni tutatirikania rito riaku Tako Kajemo. O Kajemo. Kajemo. Kajemo muthi riko. Gusire kanene muno guku studio. Na ni matucereire na kanda yake ya marefe hari uguo ahorerete haria. Atwekena muno Kajemo ni ndo guthina bena gututwarithia wega muthenya wa umuthi. Wagitwambiririe na cio hau gatene twaigaicokea ngatho. Ngoro gitambura andu aria makire mitambo-ini Liz Kamamu ni ndakuona Kajero mwena wa Kangemi wa Ruku. Nake Amos Jugo na kumona mwena wa Ndungiri akajira mwena wa Nakuru County President kabisa. Thegio muno. Ni dona dai haja amwe gagaro macogoriti ni Jane Wajikwa Sun City wakijira ona yokire mitambo-ini Msom Cute ni ndakuona wakijira 024 President kabisa. Nake PK wa Msoku mahuruma kwa chief ukajira well represented. Asante sana. Synchronizer ndakuona ukajira ni Kandere Synchronizer we mwena Nakuru City State ukajira we tuned kabisa. Asante sana. Sierra Magi ukajira we Inside Triple M Muraenda kuona nayo ukajira we kuwa muno makiria artist Kairetu ka Mero ni ndakuona ukajira we mitambo-ini na Pastor Monetu ni ndakuona Melissa Kelly ni ndakuona ukajira mwana wa Otha ya Chinga well represented. Asante sana. Na ni done gia thuita wa Wagoye kajira na kekire mitambo-ini Famous Elijah Joki ni ndakuona wakijira na wewe kuwa muno makiria na ke Engineer Josephat Gashara ni ndakuona ukajira we tuned in kabisa. Isaac Mr. Hope kunida miona inyuothe wale mukire mitambo-ini. Asanteni sana. Cecil Shiko ni ndakuona ukajira ukire mitambo-ini nawe na Baby She present kabisa. Thegi muno karoka M-Pesa ni ndakuona wakijira nayo ukire mitambo-ini na Anmam She. Asante ni dona domereri yaku na ntuguthi na mbere na gwitamburukia ici na ingi nyingi tuguthi na mbere na gukigangara thini wa mwigangaro muthenya wa umuthi twina Kajemo guku no gwitie request yaku ntugo gutamburukiria imwe kwa imwe guku studio ni gukorwo githakirwo ni Kajemo ruburu rukwenda kuinirwo ni Kajemo ne ukuirira muthenya wa umuthi kana wena guoya
bado muinaga iriko ciothe i ciothe kanjemo kainaga ciothe koguo ugathie ciothe ni gukora guthakira muthenya wa umuthi aba tuthakire rwimbo rumwe tawetu humbuka kidogo nitugucokereria Soka ondige na uthio kamugire Mwoka nake ohikine onana ya mutire nake Kande hugura na kungi ukamunira ritho Mwoka nake ohikine onana ya mutire nake Kande hugura na kungi ukamunira ritho Tandate mona rwenjigiro rana kungi Pendaga koraga ndutura igiri na iga rimwe Uriganirwo ti mucogia korire mukungi Wendaga koraga ndutura igiri na iga rimwe Uriganirwo ti mukungi korire mucogia Hikinde kwero nginya thegi andu manyonaga maigaga ni kuri ondetwo nani ndameraga na ngoro kaba ndio ni wendo andu hakuri ondi njoi ndagwangaga muoyi nani ndameraga na ngoro kaba ndio ni wendo andu hakuri ondi njoi ndagwangaga muoyi Hikinde ni purani wanjoyagira niguo nekamweke ni wagithire nake wonekana kurundingika tondu ni warikitie kumenya ati ni mwendete ni wagithire nake wonekana kurundingika tondu ni warikitie kumenya ati ni mwendete Maithori maria wana rera
na mwega kiri uriku wa guikarania nake angikorwo uyu ni kundiga na ndaria mabebe ndimuheaga mikengeria na mirio ya miaro na riu arenda tutigane mwega kiri uriku andu aitu icokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite cokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite gitingia wakwande mumbagira mbui gukiria ukaigua ndio tene angikorwo uyu ni akundiga na maica mithemba yothe gutiri tamuhete na riu arenda tutigane mwega kiri uriku andu aitu icokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite cokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite ndiramutumiire wakine tondu ndimuthaithite akarema ndamwirire karothwa gutire wendo tatwikaga na ni ndiraiga ni gia kuu gutire njuki itari uwa uria ngai anjitikirie na ni ngono ngitake icokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite icokia murango mwendo wa na ndugekire konji ui gutingikia itokite gutenderio ndinge muongithia kireru uriri ndiari muthuthiri ngwase ya thura gutwikirio tondu no nginye gurumuke na ndinge turia ikuno mucii tware nanie nditware gutiri ukuite uri ungi cokia murango mwendo wa ndugekire konji ui gutingikia itokite cokia murango mwendo wa ndugekire konji ui gutingikia itokite mwendo ni ndarega kwaria nongi riria turi nawe ona korwo ni wandira cianyu ni ndarega na ndikwenda ciuria onjiraga uyu ni kazini yaku na niwe ucio ndaigaikio rumande tondu ira warutwo igoti-ini marathecana ng'ang'a ni undu waku ninie watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩte ũmĩrũ tondu wa uria twacemania nake ni wa tata na uyu ni wa mama aona tondu uhoyaga rutha agutware thenema cia wendo ngari yairĩrwo kaiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio aona tondu uhoyaga rutha agutware thenema cia wendo ngari yairĩrwo kaiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio nĩnogete gũgũthaitha ta mwana nganyara matangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa
Ndio mothe mango kundie wendo Atoro ngiendi kiumono ngikatea Ona kengora kengiuga muthe yothe Nathima mwaki cio kengiugaga mbu Ningetiga mundu kwenda ngima nitamuroge Ningetiga mundu kwenda ngima nitamuroge Uha feelingi kana ugemu Ona ndomoka menya nonguga Gutire mbara kiugo no wendo Ni mundu riku samite wendo maungi guteithura Ni mundu riku samite wendo maungi guteithura Mangoro yakwa no wendete Totangiyuria niki gitumi Ni ngoro yakwa no wendete mana ndingindongi Mangoro yakwa no wendete mana ndingindongi Ni ngoro yakwa no wendete tondu nowe itoire irireirie Totangiyuria niki gitumi Ni ngoro yakwa no wendete mana ndingindongi Ni ngoro yakwa no wendete mana ndingindongi Ni kanjemu ndaigandi gukira ringi Ni ngwaria ki ngoro gitihotanaga To mitugo yaku cikune yarega Na ndingenda kuona ukiura ngwiroreire Na ndingenda kuona ukiura ngwiroreire Ciko gaitu kai wendaga tiana maisha Kanjemunyo na gatoteaga mbau Ona tondu witaga ciri kuini ndakurora Nyonaga togurukaga Ciko gaitu nyonaga togurukaga Sikunjira ano akurenirie mbeca tondu mbeca onaga tari cio muoyo O hindi twa semania witagia mbeca njira kaimwa ciaranĩirwo na Jundasi njira kaimwa ciaranĩirwo na Jundasi Ciko gaitu kai wendaga tiana maisha Kanjemunyo na gatoteaga mbau Ona tondu witaga ciri kuini ndakurora Nyonaga togurukaga Ciko gaitu nyonaga togurukaga Yes, asante sana sana mundu gitu kajiemu gitu inira riboro wa Kajay Salib rwitagwo Ciko gaitu thengio muno gitutwarithitie wega fiu na ndakiona gitutwarithitie wega muno na kanda ino ya ndarama na ngakimukira ndomereri nyingi na oho kuri uguo thiini wa industry ino ya Gikuyu ni mundu witagwo PK Mungwethe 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 ni umwe ndi mwe muno ni rwimbo rwake ruria latest rwitagwo muhiki wa witeithie ni uri ndiroiguite niroiguite finally ni akorwo akirekereria video ya muhiki wa witeithie oho mundu witagwo gathenge ena rwimbo rweru rwitagwo kariki twekire mau ni maundu maria maragithie na mbere gukihanika tungicoka tukire mihaka tuingire kuria mwena wa Tanzania kwi mundu muini witagwo Omidimples ni kuinire rwimbo ta baadaye ni mainite rwimbo rungi na Vanessa Mdee na ni arakorirwo akihinguka ngoro arakorwo akiuga ati baba wao ndari akorwo akimuteithia na ndateithagia nginyagia mami wao ona hanini na hindi mwe ni macemanirie na baba ona akimwira ati ena ciana 15 no finally
na akiuga ndangĩmũteithia ona ena nginya mwana ũngĩ na ũngĩ no hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa Ommy Dimpoz akorirwo agĩkĩmenyeka ithe nĩ akorirwo agĩkĩmwetha na agakenerera ũini wake na akamwĩra nĩ arathĩnĩka mũno amũteithĩrĩrie kũgũra rori mũthemba wa Kanta agakorwo agĩkĩũria angĩkorwo ndamũteithagia hĩndĩ ta ĩyo rĩ angĩkorwo ndamũteithirie arĩ mwana ndateithirie nyina ndamũgũrĩire diaper ndekire atĩa no rĩu ithe nĩ arenda gũkorwo agĩteithio rĩu nĩ Ommy Dimpoz nĩ kuona atĩ nĩ akoretwo akĩgacĩra mũno thĩinĩ wa ũini agakĩũria hihi ko nĩwe ũngĩka atĩa no gũkorwo ũgĩkĩnjokeria kĩndũ ta kĩu ũguo ingĩgĩtua gũtambũra andũ aigana ona arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ ngona mũndũ ta Timo wa Esther Kanjĩra me harĩa hetagwo GS Hotel na all upcoming stars kũu nĩ mwena wa Kenyatta Road na ũgĩthigĩrie mũno mũndũ wĩtwo Ng'ang'a Francis wa hau GS harĩa GS Hotel Grand GS Hotel Kenyatta Road kona mũndũ wĩtagwo Eddie wa Subukia njũgona wa Gĩthũri-inĩ ndakĩona ndũmĩrĩri yaku Gabriel Gatheca ndakuona Sirare Bondo ũcio nĩ MC Mwana mwandĩkĩtwo wa Naivasha ona ndĩrona ndũmĩrĩri yaku MC Kairũ kuma kũrĩa mwena wa Mombasa ona we ngai kuona mũno mũndũ wĩtwo Karen kuma kũrĩa mwena wa Kiambu biuga kĩnjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ na ngũithĩrie mamwe wanyu timu wa ruto nawe ndĩrona ndũmĩrĩri yaku Kanjĩra ngũithĩrie aya tũkĩrĩ nao gũkũ studio Masha KDF Kanjĩra Mũgithiko Fire Isaac Mr Hope ndakuona Ceke wa Bungoma ndakuona gĩa Kanjĩra Haindiko Meru Shoiko fiti sana ofisi Kanjĩra etagwo Kairitu ka Meru na mũndũ wĩtwo Wairimũ wa Ndorwa Thengi mũno Magishix Tabigituro Kanjĩra mĩtambo-inĩ Magishix arajĩra mũgeithĩrie Tabigituro na Fresh Kabura na Chinku thengi mũno makĩria asanti sana kuria wa Karĩra Snacks nĩ ndakuona gakĩnjĩra we tuned in kabisa nake Samuel Kigamba mwene Garari ga Kanjĩra Kondani Esther Thathi nĩ ndakuona Kanjĩra tuko pamoja sana nake MC Kairo Dogo akuma mwena wa Mombasa nĩ ndakuona Kanjĩra tuned in kabisa Tugona wa Luthuli ndakuona Kanjĩra we area muthenya wa umuthi Sirare Border well represented ucio ni MC Mwana mwende Kanjĩra mwana wa Gio Thamo Kanjĩra Kajemo and the band wako top 2 sana asante sana na Kanjĩra Kadero Kanjĩra mwana wa Eldoret asante Timo wa Duta ndakuona Kanjĩra Kondani Gabriel Gatheca Murito ndakuona Kanjĩra kire mitambo-ini gwithiri your dad Ernest Gatheca na mutumia waku Ann Wajiro and your daughter Tensi Muthoni thengi muno ni ndo ikorwo mitambo-ini muthenya wa umuthi Gabriel Gatheca Murito thank you muno nĩ ndona ndũ Kairitu ka Meru nĩ ndakuona ũgakĩnjĩra shoiko moto kabisa asanti sana ndona ũngĩ Kanjĩra nĩ triple nĩ Sek Mary mwena wa Kikuyu mena triple M Muraya thank you muno Melissa Kelly nĩ ndakuona Kanjĩra mwena wa Chinga Othaya thank you muno nĩ ũndũ wa gũgĩikara mĩtambo-inĩ kawaiguĩte DJ Smiles wewe ũrĩa wathoma Ukuro ni Jemu. Kajemu no igua. We sawa hii? Ndine sawa. Eni ini. Ndinona mundu yake na tiga DJ Smiles na gatiriza ke hare. Na kaderia ya marefera thimiro guo. No ko ndai ko na chida ya matamuchi no riu DJ Smiles ni eka wera wako ni correct. Sabe tusoke nyembo-ine kigo simbire ni simbire Kajemu Irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩrega rũkũ-inĩ ndekaga kũigana ingĩenda kũririkana thĩna torĩa rirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ Irio nĩ ngogoyo ya igwa
kuinene kaga kuigana igenda kuririkana thina tarerirwo naguo matu igite na ndogo tariko ria kunjigu ikiona kiano tugetigwo waini na mwari wa maito tugetigwo gutiri ungiarutire ungiriko baba ndaturumbuyagia turaga kwa ngatha baba ke goga muthuri gotharia kiurago ciro baba ke onjera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ baba ke oma muthuri gotharia kiurago ciro baba ke onjera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ twatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩga cia mũng'etho kuria ugi wa rume wakigereire igaca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari makĩhakana njera baba witũ wa ũru atwarirwo thibitarĩ atakwĩigua tũkiuma ngũinĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩohirwo mundu akiumbana nĩ ũge mũno thikũ nyingĩ cionekete na no ũmbani warĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ndina magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ndina magego mũtone nyina wa Mwangi na nĩ athondetwo akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete taithi reke tũrĩmwo okire arorete taithi reke tũrĩmwo so wito wagakunga so saderana thina ni kinya ndaigana thire wake ndi munene ni ngamuri hanani kaiye pamai uteithie ndiso no teithie susu wagakunga kunga susu wagakunga thire wake ndi munene ni ngamuri hanaki
nĩ thuya ũkamũruta coca nyitwo nĩ ihoru ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene ninga mũrĩ onakĩ cũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũthikararĩre nĩ amũgũtirĩ witũ ũkaima na njĩra Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene ninga mũrĩ honokĩ Nyoke mũrĩ akiuga nĩ egũtahĩka nĩ maigoya-inĩ gwetereire baba wanyu ndaĩkĩire atakũmenya na ndiaririe nĩ maingĩ ndanagerera ngĩthogorera wendo ũyũ mũgũnda we kũkũgĩirio mĩgona nĩrĩragĩra gũkunyagwo nĩ mĩkunya ndora one ndå agana nyau augaitha gwatangu gwatithie ngũhe kiugo rĩagĩre ta kothi ngwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩ gĩkĩruma ũracambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo mendwo awairimũ kugano Ngai woma gwatogwatĩrĩirio ndomenya ndĩ ning'aingwe tũraga na mũbira na ndĩrĩa ingĩria ngũrwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũracambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo mendwo awairimũ kugano Ngai woma rũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũi ndũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ rĩgũra nyenjera nĩwe ũkũgũ
boy mugitwarana nake wamenya tende mwandu njire kana wamenya tende mwandu njire tasha kuno idonge mendia joma nagasao gagethie sare tondona korona ndonaga wambui watigetie ta thikũ cibĩrĩ wambui watigetie ta thikũ cibĩrĩ wĩguaga atĩa wambui wĩguaga atĩa wambui ũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandu nyire kana wamenya atĩ nĩ mwandu nyire tasha no iria mwathekaga tuhe tuito twaga kuhuka ndiroria tuhe tuito toiko maitukireraga kumenyage urarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana nokarera baba wa twana icio muigu agaciarware nindatemwo mugatheka muno mukiugaga nindanyuire njohi muri mwanyuria nyuaga niki ndiroria tuwi twitu tuiku maitukireraga kumenyage urarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana tene akunyita icinga njohero hihi nĩ tũgacokoro hau kana nĩ ng'ano iria cia marimũ ndĩroria tũĩ twitũ tũhĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ na ũkarera baba wa twana kwa maendari ingikomo muthita muonete ona riũa rĩngĩinamia maitho ona riũa rĩngĩinamia maitho mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngagũthaga na tarĩki mũgwanja nayo ya inyanya nĩ kĩci ya wendo nayo ya inyanya nĩ kĩci ya wendo
gũtenyera nawe tika ndũgatenyere niĩ ndĩna mania mumwĩtwo nĩetagĩrwo magambo woiye igũrĩra mami igũrĩra ndũhingũrĩre mami igũrĩra mũrata wakwa nĩtwenaine ũngiuga tũrare no tũrare ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩanjiarire wanyina na nĩerekia kĩũgwete wanyina na nĩerekia kĩũgwete njendaga kĩrĩa itangĩkũhe hihi no anga maĩ ma mwana kana kĩrĩa itangĩonera nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya reke ikorogwo nyũrĩre ngwacĩ no ta ihĩndĩ ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya wahenirie tĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa gĩkũnengera yothe mĩaka 10 ngĩndũire ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩwacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩwacenjia njokeria mbere ona kũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi nogakena agĩgwĩta tũirio twega nogakena agĩgwĩta tũirio twega ndathiĩ Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra gĩtuo supervisor ngĩgacoka na ngĩgĩatũmania mbao gĩthakara gĩtuo tũirio twega gĩthakara gĩtuo tũirio twega njokeria mbere onda kũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi nogakena agĩgwĩta tũirio twega nogatheka agĩgwĩta tũirio twega Thengi mũno Kajemo nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Throwback Thursday twagĩkorwo na mũgeni haha wĩtagwo Kajemo na ũmũthĩ egũkũ ũguo na jeci yake ĩyothe twaĩ no tũrona haha ũguo hena ĩngĩ behind the scenes. Thengi mũno Isaac Mr Hope ndakuona ũranjĩrokire mĩtambo-inĩ artist kairi tukamĩrora iga nichezee bwana ninakupenda by Isaac Mr Hope rũnĩ ũrũ wĩ kweri bado ndukehithe ugira hau roka ina mire nona kanitha ore mundu ena kamatangatho ore ratangatha athia amusemete ugo kumireire ndukaigwe wina kiria wina ngahi haniguo wina wasiwasi tabige ture ndakuona kajira mwena wa umoja me well represented thegio muno muno makiria Grace wa Naivasha ni ndakuona urajirokire mitambo-ini Esther Thathi ni ndakuona urajira pamoja sana ukajira kuithirie Kajemo muno nake Njogu wa Trenchcoat arajira pamoja mwena wa Uthiru akijira tuned in kabisa ke ngoro gitaburado ya mageragira kawaru Kajemo tukona yeni gutwaragiria uhungurite turi uguo tufaratori uguo twawaru haya thegi muno ni ndona ya Melissa Kelly yakuni ndamiona wakejira we mitambo-ini ya kukawaidi tukamero ne guonete ikihaha ya watching kuma mwena wa Kikuyu kahega shosho ndakuona wakejira nayo kire mitambo-ini ukajira we mwena wa Thamada we tuned in na kajira twikuo wega ta wega thegi muno kahega shosho ndo ikoroko mitambo-ini ni muyi
nĩ mũini wa nyĩmbo cia ndũkore nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Haya, nĩ ndona ege hai Nyambu watching kuma mwana Kikuyu show iko top sana. Ni Sek Mary akajira Kajemo ako top 2 sana. Thank you muno Sek Mary. No da ukijira ugu na Keliska mam ni ndakuona yaku ni gumionete ni gumthomete. Ndina gihaho guo ya Die Hard. Kegoro gutabura Die Hard aigano na ndona PK wa mswara jira hurumuka chief may well represented. Thank you muno PK wa mso governor Maish wa Kigamba gwiciria ajira muno akigio gatagatu hamwe muno akajira twi sisi kinyozi. Thank you Tibu Emora ni ndakuona nayo akijira we tuned in kabisa gugeithirie muno Die Hard all the amwega ngaro makeithike na ukajira gugeithirie kada ino muno wageithio. Tibu Emora ni mui nyukumumenya ndukamake nikumenya kahora tuguthi ugu tukimenyanaga niguo kigio gatanga twi hamwe muno ucio ni governor Maish wa Kigoco akajira me live haso sikinyozi. Thank you muno governor ndona ndumereni nyingi muno niguthina mbere gucitamburukia watha ici tobe tuthake rungi rumwe tobe tuhumukio hani kaje mugutiri kondu gathiite twira ko studio na ko gaithina mbere gututhakira request cito cia muthenya wa umuthi kajemo. Asante. Emira witogatanga ngigande ngogethie ruti ngithie na ngerekia ruti ngikinya githumo theinie nakinya githumo theinie ndugamite barabara ngicũthĩrĩria mũkĩra ngĩona kaire tu na ngege rĩrĩa twathugumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake ngĩnjĩretagwo Akinyi na ndĩ mwarĩ wa Ũkechi. Akinyi agĩkĩmbĩria ngĩgwana nĩakĩhe kisi akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na nyingĩ kũrĩa nyumĩte. Na nĩngĩkena na wega ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ niĩ Kanjemo gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Mary mama
Milioranga lulu kora hana ta vili vili meli mama na ndio wewe tumi Melikota lilikana endelea wetenda na rugiliro tia wataga meli mama ndio tizia kiraga Melikota lilikana endelea wetenda na rugiliro tia wataga meli mama na kitesi tia kiraga Nigutheka wathekaga ithiri ria wariraga meri mama nengemi waigaga Karonda kamene mwendo atike muiragia ngoro akoro ni nguitigie meri mama endaigane sorry Mwendo atike muiragia ngoro akoro ni nguitigie meri mama endaigane sorry Korone ni ndiroragio ngoro-ini hakwa mwendo kiraigire tuturanie Korone ni ndiroragio ngoro-ini hakwa mwendo kiraigire tuturanie Ngai wakwa mwene inya ndugireke mundu ayo akimenye ndigwikwenda Thank you muno mundu witwo Kajiemo gicinira rwimbo ni rwa the late John Disho rwitagwo Mary Mama wagitutwarithia wega muno ati korwo ni wiroragio ngiraugire ate twendane timo tũranie thengi muno gakĩrũngũithia muno nĩ mũndũ ũranjĩra ndĩ mĩtambo-inĩ Nyeri County maingĩrano ithe kahũna ũgeithĩria Mbambo Blessings nĩ Mwangi kuma mwena wa Mwiki ũcio nake akanjĩra shiko poa sana salimia Master Doris wakiwa na Royal hapa Nyeri Town mundu gwetu ũngĩ nake haha akanjĩra nĩ Karen akanjĩra say hi to Waigumo Mathenge from Kiaba Ithaje Nyeri her kids Regina Shiro Mwangi Shogo Karis asante sana mundu gwetu Nataya akanjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ sana thengi muno Nataya wa Love Jane wajikwa Sun City IC mundu gwetu high smart ni Riza and team Kajiemo tuko tuned at Kamba Factory with Mom Ian and Wambo tuthakĩrĩrwa John DeMathio ucio nĩ Siko Commander thegio muno mundu gwĩtwo Njogu wa Trenchcoat tukanjĩra kada ĩrakunya gita wega pio thegio muno mundu gwĩtwo Timo Wadu tukanjĩra ũkĩrĩ tuned kuma kũrĩa mwena wa Ben Rose thegio muno makĩria Timo Western gũkũnete Triple M Rayo kanjĩra kũrĩa mwena wa Kikuyu mwĩ tuned geithĩria Paxton Monetu na DJ Kipawa asante sana gĩtua Korora mundu uyu ngindona mundu uyu gwitwo Dr. Edgar Thenge toria gukwirite kathengi akiri na rwimbo rweru witagwo nikitwekire ngirwetha ni kurona Masa KDF thank you sana ndona mundu witagwo Dickson onake akinjira akiri mitambo-ini na hihi ngitwo kuria kiuria kimwe uinaga mathaa ta maigana uguo kana ndiri uri waina mathaa maria maingi muno igina wakia kuma tara cigana kuma approximately 5 to 6 hours utagũcokera rwĩmbo kana ũgĩcokagira utagũcokera na we nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku ndĩ nyĩmbo ciakwa he rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo Kabambini na hena rũngĩ ndĩrarekereirio rĩu togithĩ warĩ mũici na rũngĩ rwĩtagwo rũu rwa mũici rĩ nĩ wainagĩra no to utunga rwimbo no ukirwina ri urainira tari urainira ni ngiruina rwimbo rũu ithe warĩ mũici rĩ ni uria arume monete mathina na gũkũ ni mũhiki ndĩrainĩra uria mũndũ wahikania ũgakoragwo gwaku gũtirĩ onaki kaũndũ ta kau kai mũndũ wahikanagia ũguo toĩ mũndũ
kana thikũ ici andũ mathiaga mahikanĩtie thikũ ici kũrĩ ona mĩici ona mũikarĩte nake nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo courtship ũgakĩmenya mũndũ courtship ũkamenya mũndũ we nĩ ũhikanĩtie by the way bado ũrĩa kamwana kanini yes ũguo we ũngĩtua kũinĩra he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini hena rwĩmbo rũu rũinĩtwo kanjimũ witũ ndarĩ kĩndũ tiga no nyina warĩraga aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini erogoithie mũno nĩ mũndũ ũgĩtwo Joy wa Global Event na nataya o rĩngĩ ndiũ ũkomba gũtũinĩra rwaku tũhũmũke rĩngĩ nĩgetha tũke twĩrĩkĩrĩirie nĩ ngũina rwakwa rwa githe warĩ mũici na kabambini tũhũrĩre icio igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũmũka waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage ndĩna mũtumia wamenyire nĩndathiĩ kĩbarũa ũkĩhata indo ciothe ndokiumĩria gĩtiga nyũmba hana nja ya hiti no gĩtiga wacina nguo ciakwa no gĩtiga wacina nguo ciakwa waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage ndĩna mũtumia wamenyire nĩndathiĩ kĩbarũa ũkĩhata indo ciothe no kiumĩria gĩtiga nyũmba hana nja ya hiti no gĩtiga wacina nguo ciakwa no gĩtiga wacina nguo ciakwa nĩkambongĩanjĩrĩte warĩ nogĩ nĩguo ndige gũte mahinda makwa na nĩingĩacarĩtio ngĩ tũikaranire wakũndirithio kũrũ we waithĩra wakũndirithio kũrũ we waithĩra waima wakwa wahingĩire kĩũnjũri thutha wa mweri ũmwe mũgĩtigana ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩhingĩra njerani ũkĩhana matatũ we waithĩra ũkĩhana matatũ we waithĩra watuĩkire gĩcukĩro kĩa mbathi cia Mũrang'a na Nyĩrĩ Karatina ũrĩa watonya mbathi Karimu icio tigĩria njaũ nĩ igũkĩonga icio tigĩria njaũ nĩ igũkĩonga ona muona gĩtheka ndĩnyikiaraga ndĩ sawa mũtikoneta ngũrũkĩte mũndũ arĩa mathare njũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu na nake makiuga atĩ nĩ ndathecirwo mbindi ndĩ mama Kamau na Njogu na Ajeni mdomo kaya ndoraga maica manyu ngarigwo marorete kũ wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩ gũcoca na mũkiugaga atĩ inyuĩ mũtiĩragwo gĩkamba gũthecwo miniara ta mũciũ gĩtũre na twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendwa wakwa nyendete nginya gĩkuũ
mutumia uria uraria nao kana nyitira mwana yuthie ngoe nguo irenja ndorera ire ciana cingi wa mai njokerera we koguo na mawe murata wi muhuthe cembini. Thank muno Kajemo gerogo ithi muno ni mundu utagwo Brayo. Brian ndagithika. Brayo na kajere mugeithirie Triza muno no ti Triza uyu. Triza ucio ngi. Wararo uguo ndona mundu muiganaine. Ona ndere muithie muno na Esther Davi ni ajira goithie Steve Jacob ana nataya na kitu ana ivasha na gakirogo ithie ni Simon Achievers. Ndagithika muno. Emwe Simon de muiguaga. Simon Achievers. Hau ni ho tugakorwo muthenya wa rucio twina Gatheo wa Njeri na Kanisa Kadema. Kundi kuria mwena wa Kayole Junction uguo andu a miena yo tugacemania Chivas Lounge rucio. We winaga ku? Anyina haria Kiambu Road muthenya wa Friday. Kiambu Road ha? Haria hetagwo haria Thindegua. Garden itagwo New Savage Gardens. New Savage Gardens muno wa Thindegua Kiambu. Ndeho na hendagio nguku muno hau. Nguku. Nyama ciothe. Kwendagio nyama ciothe. Na drinks ni kwa uige bado. Ni. Na ekada njui itagwo Jose. Emiwe. Jose. Na ndero ni kukuithitire tipo muraya aigwo nduramumenya anjira tiriri nguhe time no kumumenya tu ukahora sawa no ngumenya ngundukage ngahiha na wa maitha wa muthiga gicagia njira ngugithi mena ciru kia njuno ndaithika ati ni makena muno ni kamugithi ka muthenya wa umuthi. Thank you. We ni njuno niko njuno juga ni hindi ramenya andu ti mundu njuno ni kundu njuno ni naku kwa Nyambura kwa Nyambura na wa marefe no njuno bado ani kumenya ni mukumenya ndokiambie wambie gitwire ritwa na ukiumite ku? Maritwa njitagwo Victor Muthie no manjitaga Kuru wa Marefe. Kuru wa Marefe nyumite mwena wa Kirinyaga. Kuu ni kwa mucie. Kirinyaga ku? Kirinyaga handu etagwo Kangaita. Ndukigeithia ndo mucie. Aya wa mbere ngwambia na mami Faith Wangithi, my dad Jamrick Koigia na andu aria mekundumite ngeithi ni Stanley Kabwe wa Kenya Power, Purity Dinwa na Jesse Munene. Ni mathira ni aingi muno acingi magithike ki jumla itugo. Thank you muno Kajemo. Ni ucio na ndu gitwire ndu kwanyu ni kukwanja gwitu ni Githunguri ga Kiambu. Kwanyu ni Githunguri ndu njuno Githunguri ha Githunguri kia Wairera. Githunguri kia Wairera nkuo mucie handu etagwo Kahunira. Na ndu geithia ndu iganona. Mundu wa mbere uria ngugeithia ngwamba kuithia my mom Githunguri na my dad na aria othe tugiciaranirwo magithike. Timu ya Kajemo nayo ndingiriganirwo ni timu Kajemo na ngeithia mundu kudumite ngeithi Mirinesh kamuthe twina koguku kagithike muno na ngeithia mwiroreri wothe wa Inoro TV uria ukoragwo ukirorera show ino ya Mwigangaro. Ni thengio ni uria ukorirwo atunite kuma ria twanjirie ina thaa twarikireria. Asante sana. Thengio muno. Weekend wetu ukoragwo ni Fridays. Fridays. Thindegua Kiambu Road. Thindegua Kiambu Road. Na tuitoe handles ciaku cia Facebook na nginya YouTube nigetha tugifuate tu subscribe. Sa ungenda go follow Kajemo no thie haria Facebook o type Kajemo page uthio like how na nigukena Kajemo page Kajemo ritwa rirandikwo KAJYMO alafu ugekira space page uthio follow how. YouTube ni Kajemo official the same spelling na Instagram no Kajemo na TikTok Kajemo na Twitter Kajemo one tu ukora ku guothe ku guothe ndi ku guothe. Yes wa marefe we Facebook itaga atia
Facebook ndĩĩtagwo ũguo ndauga Kũrũ wa Marebe CORRO wa Marebe TikTok Kũrũ wa Marebe Instagram Kũrũ wa Marebe YouTube Kũrũ wa Marebe kabisa thengi muno Kũrũ wa Marebe na umuthi umuthi nä kå rä a nyama ti nyama nä uge kå rä umire kå gä å ka haha nä kå rima mwana å rä å nä mbura njä ra ndä na gathä nda fulani rä u kuguo reke ni ngirä re hau ni ndigä kuga mbaä tondå na ndakä ria hau ta ngå bacia ngä cokeria ngatho mwä rori nä ndå gå korwo mä tamå må thenya wa må thä thengio må no ntakena muno ndio gukorwo na kanjemo na Kũrũ wa Marebe na we mwe mũrathime muno ndio anyitanĩri wanyu na enda twacemania haha mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabui. Thank you muno mũrũgĩ twa ithaka KDF ukajerewe haria 44 mũrĩo wa gas kadeno wa Jose kajerewe boy anacheza gitaa vizuri sana Sergeant Washira Bans and Jage Purity Paul. Thank you sana inyothe mwakoro mitaboine inyothe nginyagia twacemania mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo the senior sergeant DJ Smalls. Arigani uri kuga atia ndariganira kumahe namba ya thimu he mundu ikorwo na wira na wira tukirutaga proper so namba yakwa ya thimu ni 0759 533 409 0759 533 409. Asante. Tulikithirira wa mwiso. Miaka mingi mithiru nio mwendo wakwa riragira ndatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana ndĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie nawaini thaa kenda harĩa mwendo kagira Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah, Hosanna.
Far
Kwa
Kware mutumi ya waulaga thakame miaka 12 ngombo ya murimo ahutiriege sholege kuna wetekyo ogetuanga menyororo ya murimo miaka ya kombole unethirete igikirare ngengoina otamiria magegania makungaine matogegetia maundo mara wekaga gutiri ngimweka Miriam muoni remori rona shama shaku akioya ndarama kego share twale apu onani dinge kirare geno gokoinera dada yere twale akungyuga gore wekaga miaka ya kombole unethirete dinge kirare ngengoina otamiria magegania makungaine matogegetie maundo mara wekaga mutiyo kibweka Kware mutumi ya waulaga thakame miaka 12 ngombo ya murimo ahutiriege sholege kuna wetekyo ogetuanga menyororo ya murimo miaka ya kombole unethirete igikirare ngengoina otamiria magegania makungaine matogegetia maundo mara wekaga gutiri ngimweka rutawira mugyotare na umithio miaka ya kombole unethirete urwara meri mumingine tare dawa miaka ya kombole unethirete miaka mirongo tena ndikometwa ya toho korumo na gusabio kumengo kunyororio no kenyororoka ohana kama kame dua kiubekero Dikakora no nawe